Mwathani agocwo geithia yoguo ni undu wa Mwathani ucoke uhuguke mwena waku orio ugeithie mundu uria uri hakuhi nawe mwire karibu thiini wa nyumba ya Mwathani. Garuruka mwena waku omotho ugeithie uria uri hakuhi nawe umwire karibu thiini wa nyumba ya awa. Bwana Yesu asifiwe. Praise and worship kwenda mututongorie na rwimbo Ngai e haha na ni kwenda guturathima.
nĩngatũma thĩinĩ waku kume rũrĩrĩ rũnene, na nĩngakũrathima na ndũme rĩtwa rĩaku rĩgĩe igweta, nawe ũrogĩtuĩka mũrathimania. Nĩtwagũtĩĩa Jehova Ngai mwene hinya wothe kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũkĩenda gũita hinya waku mũnene, roho waku mũtheru Jehova thĩinĩ wa service ya kerĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgagũcokeria ngatho tondũ we nĩwe ũtũharĩrĩirie tũkorwo tũrĩ thĩinĩ wa kĩgomano gĩkĩ, nĩgetha Mwathani ũhote gũtũteithia kũmenya ũrĩa ũngĩtũtongoria tondũ tũtingĩhota tũtarĩ nawe. Twake invite hinya waku, roho waku mũtheru utuĩke wa kwambanĩrĩria hamwe na ithuĩ na gũtũtake through the service, O King of Glory. Twerekereria harĩwe ũtũtongorie na ũtũiguĩre tha, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twaona ningĩ twacokia ngatho. Praise and worship, tutware ibere na kigosho. Kanitha Mwathani akumio. Geithiai. Bwana Yesu asifiwe. Geithia andũ erĩ mere nĩ ihinda rĩa kũgoca. Ĩra mũndũ nĩ ihinda rĩa kũgoca, no mũrie wiki ĩrahanaga atĩa. Na wona mũndũ wĩna jaketi, wona mũndũ wĩna jaketi, mũndũ wĩna burana, mũndũ wothe wĩna igoti, jaketi na burana, nĩ ihinda rĩa kũrũgĩra Mwathani. Ine maburana maya maigwo thĩ, magoti maya maigwo thĩ, tondũ nĩ ihinda rĩa kũgoca Mwathani na no nginya tũmũrũgĩre. Haleluya. Wangapi wako tayari? Hega na meharĩirie kũrũga. Tarũga ũguo. Tarũga ũguo, ndarũga ũguo. Ngai andũ matiroima thĩ, nĩ kũrũgĩra Mwathani. Tarũga ũguo. Wasira tarũga ũguo. Haya, tupatie beat. Andũ no nginya marũgĩre Ngai. Wapi makofi? Ongeza tempo kidogo tu. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa. Tempo kidogo na bolu. Ngai wakwa, Ngai wakwa wa mage. Nani ya wabalario, wabalario, wabalario,
koro zekere babazai. Rikansara bobo zikoro babazai. Riansara babazikoro baba. Lord, we pray that you may hear our prayers, O Lord. That Lord, you may dedicate our hearts unto you, Lord. That Jehovah, you may have a praise in our heart. Mwana neto kwa bararia monenya wa umole. Neto haya gayo to igwe. Neto kinyerie geshono kwa geke moiso. Oto ninire muthamaki roho wa kunyaririka. Oto ninire muthamaki matarania. Oi mwana nire to haya oto igwe. Neto haya gayo thikiririe kiriro giki. Oi ngai wako na ngai waria memuoyo. Aria maragerera maundu ma hinya. Aria maragerera maundu marito mwathani. Neto haya mwathani utoigwe na utohingirie. Nigukorwo ngai wakwa ni hota. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thengio nĩ gũkorwo mwathani nĩ ũreka ũndũ mũnene. Thengio nĩ gũkorwo Jehova nĩ ũrĩ na ũndũ mwerũ. Nĩ gũkorwo kiugo kĩa mũico Jehova nĩwe wĩna kĩo. Riri na gĩtĩo irogũcokerera Ngai. Have your way, Lord. Touch us once more. Visit us once more. In the name of Jesus. Yes, Lord. Jesus, have your way. Jesus, have your way. Jesus, have your way. Oh, yes, Lord. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Yes, Lord. Lord is doing a new thing in the name of Jesus. In the name of Jesus. Tugigocokeria ngatho na tukiuga ni wagiriire gaturomeka uthingu Ngai mbere Jehova Ngai ni kuhera mehia maria twikite Murungu mwega Ngai nigetha tutuike gwitikirika mbere yaku Murungu mwega Ngai Jehova Ngai thue turihia Murungu mwega Ngai turekere mehia maitu rucini rwa umuthi mwathani turekere gaturomeka uthingu twaguthaitha Murungu mwega Ngai Jehova Ngai nigetha tuhote gutwarana nawe Murungu mwega Ngai Penana mwathani ni turagucokeria ngatho Jehova Ngai ni tondu wa gutumenyerera thikũ ithathatũ irikitie gucoka na thutha Murungu mwega Ngai na riu Jehova Ngai ni uturugamĩtie ni undu wa hinya waku Ngai tikwagĩrĩra twagĩrĩire gaturomeka uthingu gukorwo mbere yaku Ngai no ĩndĩ ni undu wa kĩama gĩaku Murungu wa Isiraeli Ngai
nitwe mwathani ona ne korema tutigite makoima thina Mũrungu wa Isiraeli tutingiuga ni gukuhitiria makuhitiirie Mũrungu mwega Ngai ona ni kuri angi mwathani makomete mathibitari-ini mwathani angi ni kurwara gaturume ka uthingu Ngai no ithue ni utumenyeire gaturume ka uthingu kiamukire ngumo na ugoci rucini rwa umuthi mwathani Jehova Ngai ria tugucokeria kuma ngoro-ini citu mwathani tuika wa guciamukira Mũrungu mwega Ngai rucini rwa umuthi ni turaraha mawiko maku Ngai ni tondu mwathani wake otoete kiambura Mũrungu wa Isiraeli ni turagucokeria ngatho gaturume ka uthingu ona tukaiga ni wagereire Mũrungu wa Isiraeli amukira ngumo na ugoci rucini rwega Ngai Jehova Ngai ni turakoya kuria guothe uinemereirwo mwathani kuria ritwa riaku rirathathaio kihoyo Mũrungu wa Isiraeli Jehova Ngai ni twakuoya tuike wa gukinya magoro maku kuo Ngai nigetha thikiririe mahoya ma ndungata ciaku mwathani makiria mwathani ona kuririkana kanitha witu Jehova Ngai uyu watuheire Presbyterian Mũrungu wa Isiraeli twaoneana na kurwe rucini rwa umuthi mwathani twikugoca na tugikwambararia Mũrungu mwega ona tukirehe mabataro maitu mbere yaku mwathani twakoya tuike wa gututhikiriria rucini rwa umuthi twakoya tuike wa gutuonekanira Jehova Ngai mwathani Jehova Ngai aria mangiingira na murango uria mwathani aria ngoro cio cingikorwo ciuritwo ni hinya mwathani twahoya mwathani makiingira Mũrungu wa Isiraeli matikoime aria mekuingira mwathani twahoya tuike wa kuihuririria ngoro ciao kuhe ngoro ciao thayo Mũrungu wa Isiraeli ona nitwe ni kuri maingirire mari arwaru mwathani nitwe Jehova Ngai ona ni ukumahoneria hekaru-ini yaku mwathani Jehova Ngai ona angi matiramenya ni atia kurathi Mũrungu mwega twahoya gucokia ngoro ciao hamwe Mũrungu wa Isiraeli giturathime no twike maundu mega Mũrungu wa Isiraeli Jehova Ngai kiugo tungiheo thiini wa nyumba yaku mwathani nitwakoya mwathani gituike kia kuingira ngoro-ini citu mwathani Jehova Ngai nitwindwaraga metha hatari na arehi Ngai nitwimethere warite muthenya wa umuthi na arehi Ngai Jehova Ngai reke tutuike a kumirira Mũrungu wa Isiraeli na ona we koguo Ngai ritwa riaku rigocwo na riambarario mwathani Jehova Ngai nituraririkana ona bururi witu Mũrungu mwega Jehova Ngai makiria tugacokia ngatho Mũrungu wa Isiraeli ni tondu mwathani bururi witu ena thayo mwathani niturona mabururi mangi Jehova Ngai angi mwathani ona matire na thayo gaturume ka uthingu angi maroria gwakurira Jehova Ngai no ndi witu ni utuikite wa kurathima mwathani kiamukire ngatho rucini rwa umuthi Jehova Ngai ni tondu ni wagereire mwathani ririkana ona president witu Mũrungu wa Isiraeli makiria mwana cabinet yake gaturume ka uthingu twamaneana moko-ini maku Jehova Ngai tuika wa kumatongoria gaturume ka uthingu ni tondu utariho matingihota Mũrungu mwega utangimatongoria matingiona njira Jehova Ngai rucini rwa umuthi twakorwo nigetha tuike wa kumatongoria mwathani na ona we koguo Ngai no turigocaga ritwa riaku mwathani twagikunengera service ya muthenya wa umuthi mwathani ina twanjiriria service ya kere gaturume ka uthingu reke Jehova Ngai mathoma tuguthomerwo nyumba ino Ngai kihunjio tungihunjirio Mũrungu wa Isiraeli ona wini tungiinirwo thiini wa nyumba ino Jehova Ngai twahoya ituike cia gwitikirikana kurwe mwathani na roho ria ukaga mwathani wa kunyarira andu aku mwathani riria kiugo giaku kiraheanwo Jehova Ngai niwe twaregana nake rucini rwa umuthi mwathani twetie presence yaku thiini wa nyumba yaku gaturume ka uthingu ni tondu ni wagereire mwathani yuke tuike wa kuringaringa ngoro citu mwathani nigetha ituike cia kwarahuka Mũrungu wa Isiraeli nigetha tutuike a kuigua kiugo giaku mwathani ona muneani wa kiugo twamuneana na kuri we Ngai tuike wa kumuthira ta coro waku Jehova Ngai reke twe ciugo iria wikirite kanua-ini gake Mũrungu wa Isiraeli iria ciumanite na kuri we mwathani na no turicokia ngatho na tuge ni wagereire Mũrungu mwega na ni thiini wa ritwa ria Jesu twana twacokia ngatho ithe itu ri iguru
Thank you very much wana praise. Tuwapigie makofi kwa tukongoza vyema. Shoke tuhorere Ngai witu makofi mega. Thank you very much. Ihinda rĩrĩ tuguthie kuigua tukigoca Ngai na tugitongorio ni ikundi mwanya mwanya. Tukwambĩrĩrio ni Christian education na magĩũka nĩ ngwenda kũhoya thĩnjo tondũ tũtikũhota kũhe andũ othe arĩa mekũhoete kũina. So Vero and Chaji mtatuwia radhi. So Christian education. Makĩrĩkia health board wajitayarishe. Christian members, tuharakishe. Studio tuweke. Ina wothe warĩ na Samsoni waheanĩtwo kuma kũrĩ ithe witũ, na Samsoni nĩakoragwo amenyete, no Delila hĩndĩ ĩyo ndamenyaga. Samsoni agĩikũrũka Gaza, ndamenyaga Delila ti mũrata, eciragia Delila nĩ mũrata, akũrwo maitho akĩmenya ti mũrata. Samsoni nĩohetwo maita maingĩ, nyanga nyingĩ gĩkundi ciothetwo, agũthũka ciothe igatuaka, Delila oiga mũrata ndũnyendete. Samsoni agĩikũrũka Gaza, ndamenyaga Delila ti mũrata, eciragia Delila nĩ mũrata, akũrwo maitho akĩmenya ti mũrata. Yambĩrĩria Delila ndamenyete, yageragia kũmũria na ndamwĩre, nĩũĩ wara wake wa ũmaraya, akĩmwĩra ũkoragwo njuĩrĩ-inĩ. Samsoni agĩikũrũka Gaza, ndamenyaga Delila ti mũrata, eciragia Delila nĩ mũrata, akũrwo maitho akĩmenya ti mũrata. Haya, tupigieni makofi. Si tumejaribu. Kanitha mwathani agocwo. Tugeithie ũguo nĩ ũndũ wa mwathani. Tutikiamũkĩre ngeithia andũ a Christian. Bwana asifiwe. Yes, njĩtagwo mũtonga Jesu nĩ mwathani na ndarũgama njuge maũndũ manini mũno nĩ ũndũ wa mahinda, nĩ ũndũ wa gĩkundi gĩkĩ kĩ mbere yakwa gĩa Christian education.
wa mbere nĩ kuuga atĩ last year mahinda ta maya nĩ twarĩ mbere yanyu tũkĩmwĩra mũthenya witũ nĩ ũkuhĩrĩirie, na nĩ marĩa mũthenya witũ wakinyire nĩ mwokire na mũgĩtũteithia na mũgĩtũhe indo cianyu na tũkĩhota kũruta wĩra ũrĩa warĩ mbere itũ. Bwana asifiwe. Jipigieni makofi. Yes. No kũhana ũguo tuge kĩrĩa mwatũheire nĩ twekire ũrĩa twahotire gwĩka, no tondũ maũndũ marĩ maingĩ tũtiahotire gwĩka mothe. Koguo he maũndũ twekire na he maũndũ mangĩ matigarĩte. Ũmũthĩ tũragĩcokia ngatho kũrĩ Ngai na kũrĩ kanitha tondũ nĩ tũhetwo mũthenya ũngĩ wa gũgoka mbere yanyu, na nĩguo mũthenya wa Sunday, nĩguo tũmũhoe indo cianyu, nĩguo tũhote gũthiĩ na mbere na wĩra wa gĩkundi gĩa Christian, na nĩguo marĩa tũtahotire gwĩka na marĩa tũbangĩte mwaka ũyũ matuĩke magũkinyanĩra nĩ ũndũ wa Ngai. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe. Ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ kiumia gitũ gĩkanjia mũthenya wa rũciũ, na koguo kanitha through the chairman nĩ tũramũhoya mũgetĩkĩra mũgoka tũnyitanĩre na inyuĩ tũkĩhingũra wiki itũ. Ũcio nĩ wa kerĩ. Wa gatatũ na wa mũico nĩ atĩ twĩna thimu ya parish ĩroiga tũtindĩke boti citũ harĩa hariku, tondũ twatũra hũgũrũrũ-inĩ Saitani ndagatũtiga, no twathiĩ harĩa hariku ndagatuona, na koguo kĩoneki kĩrĩa nĩ tũgĩkĩrĩte in a way mũngĩhota gũkĩona we personally. Koguo twĩna stickers ikuĩte kĩoneki kĩrĩa, na iguo no stick ngari-inĩ yaku, no stick nginya harĩa rĩngĩ ũikaraga gwaku nyũmba, nĩguo kĩoneki kĩrĩa ũgakĩonaga wĩ hakuhĩ. Koguo ndĩrenda gwĩta mchungaji ahoele stickers itũ na ahoele gĩkundi gĩkĩ, na nĩguo tũkĩanjia wiki itũ ya mũthenya wa rũciũ tũkanjia na irathimo cia Mwathani. Those stickers. Mchungaji karibu. Sticker ĩno nĩ tũramĩheana, no guoko gũcokia na ciringi 50 peke yake, no gũkorwo gĩcokia cost ya the printing cost, na twĩna tũnini mũno, twĩna just 100 pieces, koguo wĩyoera tũtigagĩthire. Mchungaji karibu. Kei tũhoe. Mwathani twa dedicate stickers ici ona kũrĩa irĩthiaga nĩ irĩhunjagia, na twahoya Mwathani group ĩno ya education, nĩ twahoya Mwathani ũmĩrathime mbeca iria marenda ona kinya Sunday, nĩ twahoya Ngai provide na ũheane makĩria, na ũrĩa wothe marenda gwĩka Ngai thĩinĩ wa gĩkundi gĩkĩ ũmarathime Jehova. Twacidedicate mbere yaku Mwathani, ona ciothe cioywo na ciongererwo ingĩ, na kũrĩa guothe irĩthiaga nĩ irĩmemerekagia ngumo yaku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru nĩ twahoya. Be blessed. Tukae chini. Sharidi. Asanteni sana andũ a Christian Education. Rĩu tũkũigua tũkĩarĩrio nĩ gĩkundi kĩa Health Board. Health Board, karibu. Health Board members, please come. Niene nyonete utugi wa magegania uria Mwathani andugĩte naguo, na nĩ anjĩraga kaingĩ njetagĩrĩre, nĩarĩndugaga na ngatathima. Kĩrĩa Mwathani ete ndacokia ngatho, na kĩrĩa itarĩ nakĩo no njetereire. Mwathani nĩnyonete nĩũtuganaga, na nĩũheaga arĩa metu. Nyendaga kũheaga okirĩrĩria,
agocwo kanitha. Hamare twajitagwo Cecilia Kapira wa Kariuki kuma A Healthcare. No muthe twi guku nigetha twaranirie na inyue uhoro wa mirimu iria tugiaga ni undu wa miikarire itu, na mirimu ino ironekana yongagiririka kuringana na uria civilization iroka, na koguo mirimu iyo miaka iyo irari hau thutha andu aingi matirakoragwo nayo, no riu ni turamigia. Mirimu iyo ni ta mirimu ya hypertension, mirimu wa blood sugar, mirimu ya cancer, mirimu ona ya mental health ni undu wa stresses iria turathie through ta andu, na nikio twi haha umuthi twarie uhoro wa mirimu iyo. Na koguo mirimu iyo he maundu mamirehaga maria makoragwo me unmodifiable, kana maria tutangihota gucenjia. Na maundu maria tutangihota gucenjia ni maundu ta miaka itu, gender angikorwo turi atumia kana turi athuri, race kana genetics, gukorwo ati mirimu iyo rimwe ikoragwo thiini wa family. Ni kuri na maundu maria ithue tungihota gucenjia, na maundu macio tungihota gucenjia ni ta gukorwo tuki make sure ati hindi ciothe we are active, ni tureka physical activity, ni turaria irio iria ciagiriire, ni tutirakorwo tukigucia thigara na bangi na alcohol, na ni turahota kurora kiro citu. Riu ngirora andu aria tuikaraga in the urban centers kana Nairobi, andu aingi aitu tukoragwo twina kiro nyingi gukira aria twagiriire, na koguo nginya posture na ku make sure ni twarora stress kana ni twa manage our stress in the right way. Koguo uria tugugite hau kabere, mirimu yo ni ta pressure na diabetes na mirimu ya ngoro na cancer cia mithemba yothe. Na umuthi nitukurora uhoro wa murimu wa blood pressure, na murimu wa blood pressure tugaga pressure ya iguru angikorwo nyingi gukira 140/90. Turogaga two readings, upper one ikorwo below 140, the lower one ikorwo below 90. Na andu amena pressure ni mapresentaga na maundu ta kurio ni mutwe, makaigua magithiururukirwo, makaigua makinoga muno, makaigua ngoro ciao ikihura na hinya muno, na magakorwo rimwe hindi iria thiete muno magiturwo ni githuri. Na koguo na kuri ringi ona wikarite oguo pressure gakorwo iguru, but tondu ndiri na signs and symptoms ikabatira nawe nduramenya. Koguo he bata oko waigua kaundu ta kau ugathie thibitari na ugacekwo ni ndagitari nigetha ugakihota guteithika. Na nitukurora ona murimu wa diabetes, na diabetes tukaiga ni murimu uria urehagwo ni undu wa glucose gukorwo thiini wa thakame. In normal circumstances glucose yagirirwo ni gukorwo thiini wa cells, koguo mwiri witu igakorwo ndirahota the cells igakorwo itirahota gukorwo sikia that glucose. Na nitukoragwo na type 1 diabetes kana murimu ucio wa sukari, na type 1 diabetes ni murimu uria aingi maciaragwo naguo, na koguo matikoragwo na nyamu twitaga insulin, which is ikoragwo ni hormone erutagwo thiini wa pancreas. Hormone iyo magakorwo matire nayo, koguo magakorwo matirahota produce insulin, na nikio makagia na type 1 diabetes. Ni uko na type 2 diabetes iria tugiaga ni undu wa miikarire itu, na koguo tugakorwo ati mwiri witu ndurahota ku respond to that insulin iria i thiini wa mwiri witu. Na koguo riu tukaiga ati ungikorwo wina fasting blood sugar ya 3.9 to 5.6 iyo ni njega. Random blood sugar ingikorwo around 5.6 to 6.7 ni njega. He nyamu ingi twikaga itagwo HbA1c. HbA1c ni kurora sukari waku uria ukoretwo hana gwa kahinda ka mieri 3 iria ihitukite. Na koguo HbA1c tukaiga ati ingikira gikiro kia around 5.8 to 6.4 tukaiga we pre-diabetic. Koguo we ni uronekana no ugie na murimu wa sukari ungiaga kurora, na yakira 6.5 tukaiga ati mundu ucio ena diabetes. Koguo andu aya moka makoragwo makiigua ati thiini wa mwiri ni makoragwo makinyota muno, magakorwo makiigua ati ni marenda guthie
guthie bata maita maingi magakorwo ati ni marenda maraigua kwenda kuria magakorwo makiigua me weak thiini wa mwiri magakorwo make lose weight na njira nene muno magakorwo ati matirona wega rimwe ni maragia na blood vision na mona matemwo ni kindu kana magia na kironda gigaikara muno kingikahona na koguo ri tungihota atia kunina kana kurigiriria mirimu ino irehagwo ni meikarire itu koguo tukaiga atiriri turie wega turie irio iria na vegetables nyingi sina matunda maingi tunywe mai to make sure ati indo iria cirarehe sina a lot of fat ni twacirehe thi starches to cikurukie hanini tugacoka tukaiga ati cumbi tuikurukie hanini to make sure ati ni tureka exercise ni tura keep fit wokira rucini ugeka onoko ndi ndagika 15 ndamenya Nairobi andu ingi tukiraga tuingirite ngari-ini tuthiete wira-ini ringi ona wira waku ni wa guikara thi muthenya mugima koguo ugokira ugeka exercise hanini kana hwaini utanathie gukoma uka make sure ni weka exercise hanini nigetha tuhote kurigiriria tugacoka tukaiga ati andu aria manyuaga njohi andu aria masmokaga tobacco magerie ma reduce na okorwo wina stress gia na undu mwega wa kuhota ku manage that stress no warie na mundu so that you are able to can manage your finances well. Then annual medical checkup no uthie uka make sure ni wasekwo o mwaka ukarora kana mwiri waku you keep check ya mwiri waku no ri ohana na tugacoka tukaiga ati ona mirimu ta cancer ni hari murimu wa cancer ya njira ya uciari iria ikoragwo na vaccine tondu no cancer no yo cancer ikosagwo ni virus koguo ni kuri HPV vaccine na iyo HPV vaccine irehagwo iheagwo ciana cia kuma miaka 9 guthie nginya miaka 14 na watumia aria akura ri tutiramatiga nja ni turaiga atiriri agikorwo ni mekwenda vaccine no ni megubatara guceka the human papilloma virus thiini wa mwiri wao because virus it is carried by men but transmitted it affects the women koguo ri magaceka na wonekana negative makaheo the HPV makaheo the vaccine kana mageka pap smear. Thank you. Tumahurire ruhe rwega. Thank you very much for the talk. Boys and girls brigade officers, attention. Acio nio mego to presentera rwimbo ruru rukite march forward. Magiuka nitwaigua ria twerwo ni ndagitari ati if you want to live healthy, avoid stress, eat well and exercise. Mwiko muri na kiurio ro giothe no muone wana health board na ni mugucokerio. Cheza namna hiyo wana Brigade. Tatoire tana waerikana koyoya na iromo niguguthaitha tuciakwa cianyona nacio ikajuria kayuro kanyira imeitene ya edigeriganiro wadirikanire kuganire ya Emmanuel wangai ndirikanize nikioni dasoka kuganire Ogodia na tweka kirigari we
andũ aĩndigĩriganĩrwo wandirikanirie kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega kũnyũrũrio kũingĩ kũũthio kũingĩ ndatuĩkĩte kando-inĩ ga Penina na ndirĩ ndanoga nĩ gũgũthaitha nowe Jehova njire ũkĩndirika naĩ ndigĩriganĩrwo wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega ĩ nĩ ndona gwaku gũikara nja-inĩ ciaku kũrĩ kĩguni muonia warĩa ũtu mũũmbanĩri njire ngumo yaku ĩrohunjagwo ndĩndiriganĩrwo wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega ndigĩriganĩrwo Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Kanisa, Bwana asifiwe. Mungu ni mwema na kila wakati. Haya, kwa majina naitwa Ruth Miano, nimeokoka, Kristo ni Bwana, naishi ng'ondu ciakwa. Bwana asifiwe. Mimi ndio mwenyekiti wa parokia ya Sosiani Parish na ninashiriki katika kanisa la Tasia. Bwana asifiwe. Na tumekuja kuuza sera zetu za wana Brigade. Mwathani agoshwo. Na tondu heirwo ndagika 2 ĩmwe nĩ athira. Bwana asifiwe. Kama hujafikisha miaka 99 simama. 99 and below tusimame. 99 and below, you are all eligible to be officers. Bwana asifiwe. Mbarikiwe sana, tuketi chini. Haya, tunahudumia watoto kuanzia miaka 5 mpaka 19. Bwana asifiwe. Wanasosiani officers, kujeni mbele kidogo. Bwana waigwa, nihesabie hao officers ni wangapi? Bwana asifiwe. Hawa wasosiani hawa ni officers 11 na tuko na poroji moja ya Jenigeshiriri kwa wako 12, si ndio? Katiba yetu ambayo inatuongoza inasema kwa kila watoto 5 kila officers 2, mmoja wa kiume, mmoja wa kike. Bwana asifiwe. Trainers wetu wakija siku ya leo, Sosiani hatutakuwa na brigade sababu hatujatimiza masharti ya brigade. So tumekuja kuwaomba tafadhalini please tuoka kumuhoya muigere gikundi kia brigade tutungatire ciana. Mwathani agoshwo. Twina elders aitu, twina sa Elder Kemani, twina sa Elder Samson, mahurire irohe. Those, and we also have Elder Karanja, who is also a trained officer. Situmpigie makofi in his absentia. So si unaona tuko na shida mahali, na ndiposa tukasikia kilio cha wanasosiani tukasema tuje tuangalie ni hahena gathina. Sosiani kwena thina? Kwena thina?
gutire na thina evangelist tatwire kana kwina thina social gutire na thina ni haria tutaroya ati no tuingire mahurire iruhi so kuma muthi angikorwo ndona elder Mutonga maraina health board na Mrs Mutonga nie ndina umwe ndanyita umuthi Mrs Karanja we wa brigade tutire ukaga gucerera elder witu utari mo brigade ucio ne twanyita haya elders ladies bwana asifiwe Mrs Narudhu haria tafadhalini tutire maundu maingi we just have a date with you tumutware training gikundi kia brigade nokio gitwaraga andu training nima koguo mwirutire tu moke tutungate ciana na Ngai nie kumurathima ne twagia kiriko ta kiu tutigoka muthenya ungi gucokia ngatho haha ati ni murerutire ni tugutungata ciana ni gwenda kumumenyithia ofisi ya parish moke haha mbere na tugie na patron kuma Judea tondu nake akiri wa ofisi patron witu wa parish aumite guku kwanyu na niwe elder sa Kimani muhurire iruhi twina munini wa giti na niwe Roslyn Baua aumite guku kwanyu secretary witu akauma guku kwanyu muri arathime andu aya ni kurega murarega guka gutungata Jeni Geshiriri in her absence muhurire iruhi twina vice secretary witu Winfred Wabui kuma muci wa Tasia na tuna muigi witu akigena Stephen Warui kuma Judea twina gikeno ni gukorwo twina patron witu kuma muci wa Judea elder Kamura muhurire iruhi na tumana apology ya patron wa kuma Tasia elder Njeru muhurire iruhi andu atacia moe moko iguru uguo mageithanie mahurire iruhi na twina andu akuma Judea onao mahurire iruhi na moe guoko matugeithie koguo uguo niguo tugukite tukumwira mwitikire muke tutungate ciana tutire maundu maingi tondu mawatho tithwe twikagirira twina mukuma GA na nimo maya ungienda kumathoma ningukuhe ibuku riri uthie urore uria rirauga one kana ni ukuhota guka tutwarane rugendo ruru mwathani wa moyo amurathime na mwike wega. God bless you so much. Tumahurire makofi rege. Asanteni sana andu a brigade tukuigua gikundi kia mwisho gigituinira wanakwaya itu karibuni sana.
mwana kwaya nĩ nyĩmbo icio njega mwagoca mwathani nacio tũmahũrĩre rũhĩ rĩngĩ. Thengiũ mũno arĩa mahota kũgoca mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Rĩu tũkũigua kana tũkũgĩa na ihinda rĩa ciana citũ kũhoerwo nĩ Reverend Godfrey, ũguo aciari arĩa marĩ na ciana kũu itĩ-inĩ no mũrehe ciana nĩgetha cihoerwo. Watoto wote waje mbele. Kanisa tusimame ili tuombe. Keito hoela ciana ndake moya gimakinye nigetha tucirathime mbere ya Ngai. Keito rathime ciana ici. Mwathani twaucokeria ngatho nĩ tondũ wa kĩheo gĩa ciana. Ciana nĩ kĩrathimo na nĩ twaucokeria ngatho nĩ tondũ wa ciana ici. O ta ũrĩa kiugo kĩrauga thĩinĩ wa Thaburi 112 atĩ rũciaro rwa nda citũ nĩ rũrathime na ciana citũ irĩkoragwo irĩ cia bata bũrũri-inĩ. Ndahoera ciana ici igĩthoma ona igĩkũra itũũra irĩ cia bata. Nĩ twacirigicĩria na thakame ya Jesũ. Twauga gũtirĩ mwana ũrĩ haha ũkora kana atukanĩrwo. Ona matikamenya ũhoro wa drugs kana njohi kana maũru Mwathani. Nĩ twamakaba na thakame ya Jesũ. Magĩkũra makũre mekwendete ona magĩgũtungatagĩra. Nĩ twamahoera matũũre marĩ a bata mũtũũrĩre-inĩ wao. Ona aciari ao marathime ona magacĩrithie Mwathani ona meke wega mahote kũrera ciana ici. Ona arutani ao Mwathani marathime magĩcithomithia Ngai magĩage mbere thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twacirathima na twauga ibada ya ũmũthĩ ciana ici nĩ ikũrathimwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru nĩ twahoya. Watoto mbarikiwe. Nĩ ngwĩhoya na gĩtĩo kĩnene ciana iria cikinyĩtie umri wa gũkorwo marĩ Sunday school aciari mwĩtĩkĩre kũmarekereria nĩgetha mathiĩ makanyitanĩre na arĩa angĩ nacio angĩ kũrĩa irathi-inĩ. Ihinda rĩrĩ tũkũigua tũkĩanĩrĩrwo maũndũ nĩ Elder Samson. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Mahinda mangĩ mega ma kũigua maũndũ marĩa me mbere itũ thĩinĩ wa kanitha witũ wa Asociani wa mbere handũ-inĩ ha chairman witũ na LCC na Council of Elders. Ndĩrenda kuoya mweke ũyũ kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa service ĩno itũ ya Gĩkũyũ mũthenya wa ũmũthĩ ũigue harĩa hagĩrĩire na ti in your father's house. Wa kerĩ twende kũmenya kana twĩna ageni mũthenya wa ũmũthĩ angĩkorwo nĩ rĩa mbere kũhoya na ithuĩ ka nĩ ũrakoretwo ũrĩ nja na nĩ ũracokire no tũkũria ũrũgame na gĩtĩo tukukaribishe kirasmi all visitors except wa Brigade tukae chini. Ageni mũthenya wa ũmũthĩ kuna wageni siku ya leo. Yes, tuko nao huko nyuma. Tafadhali kuja mbele kidogo tukukaribisha kirasmi. Tumpigie makofi akikuja mbele.
tuko na wengine wanakuja. Deacons wetu wakaribishe wanakwaya. So much agenya ito agikorwo moka wikara mwena uyu na ni muretha kanitha ya kuhoera. Look no further, come and join us guku sociani twetagwo Oasis of Love, and we are happy to have you today. We also want to take this opportunity to welcome those who are watching us online within the country and in the diaspora. Feel that we are together in one spirit. And now to the Brigade boys and girls officers. Attention. At ease. Attention. Bwana asifiwe kanisa. Nataka we appreciate this group. Yeah, Brigade from the parish, from Judea, from Tasia na Sosiani. Group ino ne rutaga wira mwega muno, especially matwira ciana citu kuma miaka 6 up to 18 years. Na hau niho tukoragwo na teens aria tugaga limwe ne maturemagira. Those children are in the hands of these officers. So Sosiani umuthi ntwa challenge, especially the men. Like tuigire Brigade ni go to support ciana citu. And we want to thank this group so much. Let's give them a mighty hand clap, kanisa. At ease. You may have your seats. Bwana asifiwe. Muthenya wa Friday ino eroka twina fellowship itwere ya monthly na turero ni chairman witu district ciothe we must attend. Koguo reke iturikane muthenya ucio niguo tuke tunyitanire. Umuthi twarikia githomo gitu gia Gikuyu ni tugukorwo na special LCC. Koguo aria mari ya LCC tumanie na msafara niguo tukorwo na special LCC muthenya wa rucio. PCMF mahoya manyu ni ma rucio kuma thaa 1. Koguo kai tunyitanire hamwe kuma evangelism desk, all evangelism team to meet after the Kikuyu service. Na women's guild desk ni maroria all ladies mama join muthenya wa 1st of March 2024 ni undu wa muthenya wa World Day of Prayer. And it is not just the women's guild, but they are inviting all ladies. Mwangaza district ni mugucemania kwa Roslyn Maua. Twina pastoral session mweri 9 mweri wa 3 huko P.C.E.A Sociani na kajia thaa 2. Koguo aria othe muonete elders ni mukuhurirwo thimo niguo mugoka muthenya ucio mucemanie na session niguo mwirwo ikinya riu ringi. Na o muthenya ucio thaa 5 niguo gakorwo na admission na baptism, so please take note. Ogo twero ni patron wa Christian Education Week irajia rucio na muthenya wa Sunday nirega tugakorwo na climax guku kanitha-ini. Twina kadi tutumeirwo ni one of our members ni weyo. It is from the Duos family. Na gomithomo riere. It is to thank you. A friend is someone true and for real. A friend is someone who means a great deal. It is the little things you do that mean so much to me. Thanks for being my true friend. It's a blessing to have you in my life. That is from the Duos family. Ni uria twamanyitereire. Twina marua mere kuma presbytery na kuma parish na guthomo uria mandikitwo. Ya mbere, it is to P.C.E.A Sociani Church Presbytery Prayers Fellowship, 3rd of March 2024. Receive Christian greetings in the name of Jesus Christ. You are hereby notified of a Presbytery Prayers Fellowship on Sunday,
3rd March 2024, starting at 2 p.m. at P.C.E.A. Sociani Church. All members are required to attend, and special emphasis to the following who are asked to attend without fail. Number 1, all elders. Number 2, all group leaders. Number 3, all deacons. And number 4, all district members. Strictly observe time. God bless you as you pray for this day and purpose to attend. Adikitoni Elder Daniel Joe, our session clerk. Induction. Edict for induction for Reverend Jason K. Muresia into P.C.E.A. Kariobangi South Parish on the 10th of March 2024. Whereas the Presbytery of Nairobi South received information from the Committee on the Posting of Ministers, the Reverend Jason K. Muresia, Minister of the Gospel, having been posted to P.C.E.A. Kariobangi South Parish to be its minister, and the posting having been accepted by him and by the said Presbytery of Nairobi South. The Presbytery of Nairobi South, having adjudged the said Reverend Jason Kenywa Muresia to be qualified for the ministry of the gospel and the oversight of P.C.E.A. Kariobangi South Parish, have resolved to proceed to his induction into charge on the 10th of March 2024 unless something occur which may reasonably impede it. Notice is hereby given to all concerned that if any of them has anything to object in the life and doctrine of the said Reverend Jason Kenywa Muresia, they should convey their objection to the Presbytery of P.C.E.A. Nairobi South, which is to meet at P.C.E.A. Kariobangi South Parish on the 10th of March 2024 at 9 a.m. If no relevant objection is then made and substantiated immediately, the Presbytery will proceed without delay to induct the said Reverend Jason Kenywa Muresia into P.C.E.A. Kariobangi South Parish forthwith, by order of the Presbytery of P.C.E.A. Nairobi South. This is the first reading on this 25th day of February 2024. It has been signed by Reverend Albert Gekonyo, who is our Presbytery clerk. Macio nĩ matangatho ma ũmũthĩ, angĩgĩa ũndũ ũngĩ nĩ mũkũmenyithio. And I want to leave you with a quote. He mũndũ wetagwo Oscar Wilde. He lived in 1554 to 1900 kũrĩa Ireland. Augire atĩrĩrĩ, be yourself, because everyone else is already taken. God bless you. My name is Samson Dego. I love Christ as my personal savior. Thank you very much, Elder. Nĩũndũ wa gũtũthomerera maanĩrĩra macio wega ũguo. Mũndũ anyite harĩa he hake na nĩgetha tũhote gũtwarana na mũtaratara wa kanitha. Ihinda rĩrĩ tũkũigua tũgĩthomerwo mathoma maitũ. Ithoma rĩa mbere rĩ kuma thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria 12 kwambĩrĩria 1-3 tũgĩthomerwo nĩ Stephen Warũi. Bwana asifiwe. Somo la mbere tũkona ibuku rĩa kĩambĩrĩria 12 kwanjia 1-3. Namba cia magũrũ-inĩ nĩ 16. Kĩambĩrĩria 12 1-3. Kũmũthomera nĩ gĩtaũ wa rũrĩa nĩ honokete. Na rĩrĩ, Jehova akĩĩra Aburamu atĩrĩ, ũkĩra ũthame bũrũri ũyũ, ũtũũre uume kũrĩ andũ anyu, ũkiume nyũmba-inĩ ya thoguo, ũthiĩ ũkinye bũrũri ũrĩa ngakuonia. Na niĩ nĩngatũma thĩinĩ waku kuume rũrĩrĩ rũnene, na nĩngakũrathima, na ndũme rĩĩtwa rĩaku rĩgĩe igweta, nawe ũrogatuĩka mũrathimithania. Na rĩrĩ, andũ arĩa marĩkũrathimaga acio nĩndĩmarathimaga, na ningĩ mũndũ ũrĩa ũngĩkũruma ũcio nĩndĩrĩmũtũũragia na ndirũ. Nayo mĩhĩrĩga yothe ya thĩ ĩkarathimwo nĩ ũndũ waku. Gĩthomo no rĩrathiĩ na mbere.
Ithoma rĩa kerĩ tũkĩigua kuma ibuku rĩa Nehemia 5 kwambĩrĩria 17 nginya 18 tũgĩthomerwo nĩ Gerald. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ithoma rĩa kerĩ tũrarĩona Nehemia 5 kwambĩrĩria 17 nginya 18. Ningĩ nĩ kwarĩ Ayahudi ona andũ amathanaga arĩa maathanaga 150 marĩaga irio metha-inĩ yakwa. Thengia arĩa matũthamĩrie moimĩte ndũrĩrĩ-inĩ iria ciatũrigicĩirie, na rĩrĩ indo iria ciatharĩirio cia kũrĩo mũthenya ũmwe ciarĩ ndegwa 1 na ndũrũme noru 6. Ona ningĩ gathĩnjagĩrwo ngũkũ, naguo mũthenya ũmwe thĩinĩ wa mĩthenya 10 ngaigithĩrio mĩthemba yothe ya ndibei. No rĩrĩ ona gwatuĩka ũguo rĩ, ndigana gwĩtia irio iria iheagwo barothi, nĩ gũkorwo andũ acio nĩ maritũhĩirwo mũno nĩ ũkombo ũrĩa marĩ naguo. Mwathani arathime ithoma rĩake na rĩtwa rĩake rĩrathimwo na rĩgocagwo. Marĩtwa njĩtagwo Maina wa Mũcemi. Thengiũ mũno athomi aitũ nĩ gũtũthomera wega, ũguo tũgũthagathaga ngoro citũ tũtongoretio nĩ praise and worship na rwĩmbo ũkamwathani ũtonye thĩinĩ. Tusimame. Ukamwathani ũtonye thĩinĩ, ndũkarũgame mũromo-inĩ. Rĩu nĩ ndaigua mũgambo waku, Mwathani Jesũ ũtonye thĩinĩ. Riũa nĩ ithũũ na kũrĩ nduma, ona nĩ kũrĩ mogwati maingĩ. Itherũ ihinda nĩ rĩagĩru, ngwenda mũno ũtonye thĩinĩ. Gũconoka tondũ kũrĩ thĩna, indo ciakwa ciothe nĩ njũru, ningĩ onacio ihurunjĩtwo, kaingĩ kũgwata ũgenia. Inemetwo nĩ gwĩthondekera, no rĩu ndikwenda ũrũgame nja. Mathĩna macio nĩ manyonagia atĩ nĩbataragio nĩwe, tondũ ũcio ndakũhoya ũke. Gũtirĩ mũgeni ũngĩ tawe, watonya nĩ ũgũthondekera, wagĩire mũciĩ wa ngoro yakwa. Mwathani twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ watũhe
na tũragũcokeria ngatho tũrĩ February mweri 25 tũrĩ kĩambĩrĩria kĩa mwaka mwathani. Nĩ ndahoya mwaka ũyũ wa 2024 ũgacĩre mĩtũrĩre-inĩ itũ o toguo kurĩte January na February, gũtũre gũitĩkaga irathimo ciaku mawĩra-inĩ maitũ ona bamĩrĩ-inĩ citũ. Ngai wotũraga muoyo. Twandĩkĩrĩra mwaka ũyũ tũtikũng'eng'ana, mwaka ũyũ tũtigũtukanĩrwo, mwaka ũyũ tũtikũgĩa na mathiko, mwaka ũyũ tũtikũgĩa na andũ makomete thibitarĩ, mwaka ũyũ gũtirĩ ciana citũ tũgũcirus. No ũyũ gũkorwo ũrĩ mwaka wa kĩrathimo. O torĩa Ngai January yambĩrĩirie na mbura na February, ndahoya wega waku Ngai ũtũitĩkĩre mĩeri ĩno yothe ĩtigarĩte ya this year, na nĩ ndandĩkĩrĩra this will be the best year for us. Na ĩkorwo kũrĩ ũndũ ngoma bangĩte wa 2024, nĩ twabangũra mĩbango yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, na twandĩkĩrĩra gũtirĩ mũndũ ũgũkua prematurely gũkũ sociani, na arĩa matokĩte ibada ya ũmũthĩ na nĩ akanitha ũyũ nĩ twamahoera kĩrathimo, ona parish ĩno yothe nĩ twamĩhoera kĩrathimo, ona mũtungatĩri Gĩkonyo na arĩa othe maratungata elders na leaders yothe a sociani twamahoera a blessing. Twauga this will be the best year for them, na mĩjengo yothe na maũndũ me mbere yao nĩ ũkũmahotithia, mawĩra mao nĩ makũgacĩra, ona nĩ magũkenera mwathani mĩtũrĩre yao ona ihiko ciao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru nĩ twahoya. Geithia mũndũ tũgĩikara thĩ mwĩre thengio nĩ gũka na tũhote kũhorera. Mwathani aromũrathima. Wa mbere nĩ gũcokia ngatho kũrĩ Reverend Gĩkonyo, elders yothe, timu ya Brigade na arĩa othe mekwo praise and worship choir, ona ashirika othe. Mwathani amũrathime. Ũguo maigua njĩtagwo mũtungatĩri Ndĩritũ, ndungataga kũrĩa ao Ngataro Ngai, nĩkuo Mwathani andathimĩte, na huduma itagwo Restoration, no ngĩciarĩirwo P.C.E.A na ngarerwo, ona ndainũka gĩcagi ngoragwo ndĩ wa P.C.E.A, ndacoka Nairobi ngakorwo ndĩ wa Restoration. Koguo kwĩragwo ndũngiuma. Praise the name of the Lord, tondũ maitũ arĩ o kuo. Mwathani arogocwo. Nĩ ngenete nĩ invitation ya andũ a sociani, ti rita rĩakwa rĩa mbere gũkorwo haha, nĩ ndanoka na no ngũka rĩngĩ. Jesũ atũiga muoyo. Mwathani arogocwo. Na nĩ tũkĩta na mũtumia wakwa kĩarũgame twamũgeithie. Kana nĩ mũkwenda kũigua thauti yake? Sawa, ũkama. Mwathani agocwo. Andũ a sociani Mwathani agocwo. Amen. Ha marĩtwa njĩtagwo Margaret Wambui wa Ndĩritũ, na nĩ ngenagĩra Jesũ nĩ kũhonokia. Ndĩracokeria Mwathani ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe kanya ga gũka nyũmba-inĩ yake. Augaga ndarĩ hĩndĩ acemanagia andũ ake o ũguo tũhũ. Nĩ tũĩ nĩ atũharĩrĩirie metha nĩgetha tũrĩe, na nĩ njũĩ nĩ tũkũrathimwo. Tũhingũre tu ngoro citũ nĩgetha Mwathani atuĩke wa kwaria na ngoro citũ. Ngai amũrathime mũno. Nĩ tũkenete nĩ tondũ wa kwarikwo gũkũ. Ngai aromwĩka wega. Amen. Amen. Tũrĩ arathime na ciana na twĩna wajukuu 5, koguo tũrĩ arathime. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Ndenda kwaria ũhoro wa nĩ atĩa tũngĩka tũgĩe na ũtonga ũtarĩ mũtukanĩre. Tondũ nĩ hunjĩtie nĩ ngeneire Ngai nĩ thiĩte thĩ, nĩ thiĩte mabũrũri maingĩ na mataũni maingĩ na county hakuhĩ ciothe nĩ thiũrũrũkĩte. No kĩndũ kĩmwe ndingĩmwĩra, hena tofauti. Andũ meciragia mbeca nĩcio tonga, na kũrĩ andũ mena mbeca na matikomaga. Mwathani arogocwo. Kũrĩ andũ me ngari na matimĩonaga. Kũrĩ mũndũ ũrĩ nyũmba na ndakomaga na nĩ nyũmba njega. Kũrĩ mũndũ ũrĩ mũtumia matiaranagĩria. Kũrĩ mũndũ ũrĩ ciana matiguanaga, na nĩwe ũciarĩte tigũciarĩrwo. Ĩno ũcio mũrigainie tigũciarĩrwo nĩ ciake, no ndangĩhota kwaranĩria nacio. Nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo ũtonga mũhoreru, naguo umaga kũrĩ Jehova. Nĩ kũrĩ ũtonga ũrehagwo nĩ witchcraft. Nĩ kũrĩ andũ baroragana moe indo. Ithe mũtiũĩ kũrĩ andũ mathiaga kwa rogi mamarogere andũ angĩ maneo indo ciao. Ici ciothe no indo, no nĩ indo itwaranaga na ngoma, na ngoma ndarekaga mũndũ agĩe thayũ. Thayũ umaga kũrĩ Jehova. Mwathani arogocwo. Ũmũthĩ ndĩrenda kũmũrehe ũtonga ũrĩa umanaga na kũrĩ Ngai ũrĩa wa ma. Nĩ kũrĩ Ngai nyingĩ, ũtonga ũtangĩtũma ũrare ũtarĩ toro. Mwathani arogocwo.
nĩ kũrĩ ũndũ andũ makoretwo magĩciria, ona wathikĩrĩria andũ othe, ona anene aitũ, mũndũ athurwo athiaga mbĩta gwethana harĩa mbeca irĩ, akagucia nyingĩ na kũrĩwe, ũngĩ akanyita buloti ta 8 ta 10, akaigua atĩ rĩu nĩ atonga. Wacinyita-rĩ, igacoka igatigwo igĩkwarĩria, igĩkũrumaga. Ta imagine wĩna mũgũnda nĩ wathiĩ ũgategagwo nĩ mahiga ũkagwa kũu, ũgakoraga ikĩngĩ nĩ ciirwo, maũndũ maingĩ mekĩkire, ona indo iria wĩnacio ndũrakoma. Mwathani arogocwo. No ũtũngũre umanaga na kũrĩ Ngai thĩinĩ wa Genesis, Proverb 10:22. Thimo 10:22 yugaga atĩrĩrĩ, nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai-rĩ nĩ gũtongia gĩtongagia, no gĩtiongagĩrĩra kĩeha thĩinĩ wakĩo. Ndirenda gũkuonia ũhoro wa kũgĩciria ũhoro wa mbeca, tondũ andũ managĩa na mbeca, ithe tiguo andũ a Ngai. No mbeca icio oka igakora itiraigana. Nĩ ngwaragia ngauga atĩrĩrĩ, nĩ tweragwo mũno tũthome nĩgetha tũtuĩke ta arutani, tũthome tũtuĩke ndagĩtarĩ, tũthome tũtuĩke pilot, tũthome. No ũngĩrora ũmũthĩ wanona pilot makĩgoma, mĩcara yagĩte kũigana, wanona malecturer, wanona arutani. Koguo no ũthiĩ ũrutani-inĩ na wage kũiganĩra, no ũthiĩ ũndagĩtarĩ-inĩ na wage gwĩka atĩa, kũiganĩra. Nĩ mũraigua andũ ona thikũ ici nĩ mara ũikarĩte ũguo ũrahũrĩrwo bei, higo yaku ĩkendio millions, monekaga nĩ magũteithĩka. Angĩ nao marendia organs. Icio organs nĩ biacara nene mũno. It's a global business. We ũgĩthiĩ ũguo ũkahenererio, ũgathiĩ ũkarutwo ciĩ muoyo. Toguo tũraiguaga Shakahora na kũndũ kũngĩ, ona kũrĩ tũshakahora tũnini twĩ gũkũ Kenya. Ithe mũtiraiguĩrwo na airĩtu nĩ marathĩnjwo, ndikĩũĩ kana nĩo mena higo iria fresh. Mwathani arogocwo. No ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ, marĩkia kuoya mbeca icio ciothe-rĩ, na nĩ thakame citĩkĩte-rĩ, matingĩrara toro. Ithe tiguo andũ a Ngai. Koguo mbeca ticio tonga, na ngari tio tonga, na nyũmba tio tonga. No ũtonga ũrĩa ndĩrenda kũmuonia ũhoro waguo-rĩ, nĩ ũtonga ũrĩa ũkoragwo ũnyitithanĩtio na Ngai, tondũ thĩ nĩ ya Jehova, na indo iria ciothe ciyũire thĩ ĩno nĩ cia mũndũ wĩtagwo atĩa, Jehova. Ithe tũtiacikorire o kuo andũ a Ngai. No indo icio-rĩ, nĩgetha ũciramate-rĩ, nĩgetha citũranie nawe-rĩ, no nginya wĩtĩkĩre mũconnect na Ngai ũrĩa wa ma, nĩgetha kĩrĩa gĩothe ũrĩonaga ũtonga wa Ngai-rĩ, nduongagĩrĩra kĩeha. Mwathani arogocwo. Ndĩraria ũguo to twĩ kanitha-inĩ, to tũrĩ andũ a Ngai. Ũngĩthoma kiugo kĩu twathoma Genesis chapter 1-rĩ, Ngai akĩarĩria Ibrahimu akĩmwĩra uma kũrĩ andũ anyu, uma kũrĩ bamĩrĩ yanyu, uma kũrĩ bũrũri wanyu, tũthiĩ bũrũri ũngĩ ngakuonia. Akĩcoka akĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ngatũma ũtuĩke town, a nation. Thĩinĩ wa mũndũ ũmwe Ngai akĩmwĩra, I will make a nation from out of you. Agĩcoka akĩmwĩra, nĩ ngarathima rĩtwa rĩaku na nĩ rĩgatuĩka rĩtwa inene, nĩ ũgatuĩka ithe wa ndũrĩrĩ. No ũgacoka thoma mwari wa 2 akauga atĩrĩrĩ, ngakũrathima nĩgetha nawe ũgatũũra ũrĩ kĩrathimo. Mwathani arogocwo. Ti gũkũrathima full stop, nĩ gũkũrathima ũgatũũra ũrĩ kĩrathimo. Na agacoka akauga mwari wa 3 atĩrĩrĩ, Genesis 12:3, agacoka akamwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ngarathimaga arĩa othe magakũrathima, na ndũrĩrĩ ciothe ikarathimwo nĩ ũndũ waku, na nĩ ngaruma kana nĩ ngatũũria na ndirũ arĩa othe magakũruma. Mwathani arogocwo. Ngai aroraga mũndũ angĩtua ta bengi. Ngai ona ũmũthĩ ritho rĩa Ngai ararora mũndũ angĩmũtua ta bengi. Nĩ muonaga bengi, commercial bank kana cooperative kana Equity kana whichever bank, wĩra wayo nĩ gwĩkĩra na kũruta. Mwathani arogocwo. Ngai aroraga mũndũ angĩmĩkĩra ika bank akũdepositagĩre, nenda kũ-withdraw aka-withdraw. No kĩrĩa tũkoragwo na challenge nene-rĩ, nĩ tondũ Ngai akũrathima-rĩ, ti andũ aingĩ moĩ gũtuĩka kĩrathimo. Mwathani witũ arogocwo. Mwathani witũ arogocwo. Bwana wetu asifiwe sana. Ngai nĩ acuthagĩrĩria ona ũmũthĩ nĩ ngũmũthomera andũ kidogo ndagĩka iria ndĩ nacio, nguonie Ngai ndangĩtwarana na mũndũ ataramũdepositĩra na atara-withdraw thĩinĩ wake. Na nĩho kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra atĩrĩrĩ, Ngai akĩra Abraham, etagwo ona ndarĩ na mwana, arĩ na 75 years na ndarĩ na mwana, akĩmwĩra ũka uma tutwarane nawe na tuiguithanĩrie ngũtue a big nation, ngũrathimĩre rĩtwa na ngũrathime nawe wĩtĩkĩre
gutura uri wa kirathimo. Mwathani arogoco. Niki gitumaga utonga witu and especially we in Africa tukorwo na struggle. Ukona mundu na ngorofa inya na ni muthini wa mwisho. Mundu uramwiciria ukimurora uguo no mwadmae agithi bara na ngari ira aratwara ukimwona uria araikara no na thiini ni muthini wa mwisho. Ni tondu mundu ucio ri ena indo cia kwiguciria hariwe no ndari na indo cia gutuika kirathimo. Jokere ringi andu othe ona ma MP aitu magavana kiria kiramathumbura twira maguteithia andu aingi ni uria maguteithika miaka iro 5 itanathira akorwo aria nake mandiko magai marauga atiriri nie ngakurathima nigetha uture uria blessing. Na nikio wonaga andu aitu na leaders aitu athirikari machoka thi abachanaga tagathuri gatariritwa na akariganira na ni mundu rai na gikari kinene ni mundu urarurumaga andu makamaka no tondu ndari watuika mundu wa kirathimo. Muria wiki imagine okuaga wiki ugathi hoyanagaire tondu indo ciaku ni ciaku no riria Ngai arituhe a leaders yega ni riria ukaigua leaders ndaramba kwihe aramba gwiciria uria guteithia community ucio ndathiraga ucio ndangithira no aria twina waingiri and it is our culture ni kuria thairia ndiho ni kuria ndagitari uria we thibitari ni wa kuria uria mwarimu we cukuru ni wa kuria mwene kamboni yo ni ya kuria gutire mundu ureciria gutahikira andu aria angi gutuika blessing to the community. Riu mundu ageciria akwaya utonga muingi ni atuika gitonga na atuikaga muthini. Mwathani arogoco twina andu aingi matigite indo ici murona imwe itigitwo itarikite ma building mari andu makaga magikua angi magitiganira ona angi atimia ao matiamenyaga kwari indo nitone kugucia matari na mubango. Na kigo kia Ngai kiuga Jeremiah 17 kamuhari ga 11 utongo tari wama ugagutiga gatagati ga thiko ciaku no karigiriria we kirimo kindu giothe ukagucia na ti genuine acquired na ti mucara waku na ti mbeca cia thithino yaku no igagutiga gatagati ga thiko ciaku no karigiriria we kubafu niguo kiugo kirauga. Ti bishop ni kiugo kiragatia ukarigiriria we kirimo niki tondu riri andu magucagia for their personal gain na neho kiugo kia Ngai kirauga atiriri Genesis 14:14 ugithoma Genesis 14:14 ri Abraham ari na andu 318 aria atrainite jeshi ya gwake acio ni aria trained 318 trained servants born in his household. Ugithoma Genesis 14:14 aria matrainitwo thiini wa nyumba ya Abraham na arerete na kama train mari 318 utatarite manyina utatarite twana turia tunini na iretu tondu ino ni jeshi ya Ibrahimu. Biblia irauga atiriri ugithoma aikoro aria trained ni 318 iri aria matari trained sisters ciao brother na manyina ri Ibrahimu ni aturaga na andu ta 1,000 nyumba yake tondu aria trained already jeshi ni 318 iri tukiona ni aria matari trained na manyina na turia tunini no makinye 1,000. Mwathani arogoco waigua Ngai akirathima Ibrahimu ri na ng'ombe nyingi ri na mburi nyingi ri no tonga muingi ri wari na andu akuria we ungiheo nyingi ri tariu tuge uheo ng'ombe ta cia Ibrahimu ri no rio twana twiri we uroraga andu aku ri iria to mugithambire nario tondu ona mungikinyua cuba cigana Ngai ni ararora agikurathima ri urenda kurathimwo niki? That is a question. Na warathimwo uguteithia ku kanitha to uyu ri ugwika atia ndungata cia Ngai ri ugwika atia the needy people ri ugwika atia. Abraham ari na 318 na Abraham ona ndai na thina aheo Isaac Ngai akimwira Genesis 22 thii undutire Isaka akimuruta. Ibrahimu kiria giothe wamuhete ni gia kuneana no ithuĩ kiria tuhetwo tutingineana Isaka witu tutingineana indo ciothe njega ona indo nyingi turutaga kanitha-ini mihothi ira twitaga mihothi ni mbeca iria uramenya Ngai ona atangigucokeria ndungithi hathara. Uraigua kamwira Ngai oya ka 50 ona ngigua ndugucokia ri I can do without it. Tuheaga Ngai kiria turamenya
ati ona ngerega guturathima gutucokeria no to survive. No nĩ gũkinyĩte handũ Ngai nĩ ararora andũ ta Ibrahimu, mũndũ ũngĩrathimwo atuĩke a blessing. Ati wakinya kanitha-inĩ ta ũyũ rĩ, ndũreterera mwĩrane mũndũ 200, mũndũ 150, ati miothe 80. Tiga kuiganania ati guruta ta andu aria angi. Ngai akurathimaga wi individual, ndakurathimaga muri ngwataniro. Ni muraigua andu a Ngai? Na uria Ngai andathimite umuthi njukire kuheana, to ndigire kanitha witu njuke ndimuhe. Mwathani arogocwo. Ni ndingirageire gwitu ri, ona itu tukire na kanitha muthaka. Ni muranyita andu a Ngai? No Ngai ni arenda mundu uratiga kiria we uhetu ugatuike kirathimo kuri andu angi. Ni muraigua andu a Ngai? Tondu we ndingĩregera gwitũ na kĩoro ngĩaregere kwao, we ũrege na mbeca ciaku na ni ndege na ciakwa, wĩra wa Ngai wothe nĩ ũgũkomerwo nĩ drugs. Andũ aya mũiguaga magĩtwo homosexuals, gays, magũithagia mbeca kũgũithia. Kũrĩ ndĩ maracerete itũra rĩa Rongai mũkawa fulani, magũithagia mbeca makanyita imwana na iraheo mbeca nyingĩ ituĩke magĩ. No ithuĩ ona kũheana ciringi 30 ni turaigua ruo, na ni ithuĩ tũrathimitwo nĩ Ngai, na ni ithuĩ tũmenyete gũkũ thĩ ti gwitũ, atĩ tũtirĩ gũkũ forever, na ni ithuĩ tũregire na indo cia gũkũ thĩ na twaremwo nĩ gũtungatĩra Ngai, tũgatũraga na meciria mathĩni, tũgatũraga na ngoro thĩni, na tũrĩ arathime nĩgetha tũtũre tũrĩ a blessing. Mwathani witũ arogocwo. Twathoma kiugo kĩa Nehemia. Nehemia arĩ o mũndũ wa kũheana tuge ta soda kana juice kana wine mbere ya mũthamaki. He was just a servant. Muthenya ũmwe akĩigua nĩ andũ arĩa maumĩte kwao atĩ thingo cia kwao nĩ ciagũithirio cia Jerusalemu. Nehemia akĩgĩa na mũrigo, akiuga agĩthogota, akĩambĩrĩria kwĩhinga. Imagine arehinga nĩkĩ? Thingo cia kwao ihingo nĩ ithũkire. Sijui kama we ũngĩkorwo ta Amerika rĩ, ũigue thingo cia Kenya nĩ ngũu rĩ, kana ũtinde ũkĩrĩo nĩ mũtwe. No Nehemia ndarahota kũrĩa, nĩ ũrirwo nĩ hinya, aigua Jerusalemu yao thingo nĩ ngũu. Akĩũrio nĩ mũthamaki, Nehemia nĩkĩ worwo nĩ hinya? Akiuga ndingĩkĩgĩa na thayũ nĩkĩ? Na gwitũ hingo nĩ ngũu na igacinwo, mĩrango igacinwo, ndingĩgĩa thayũ atĩ. Akĩũrio kwenda atĩ? It's a long story. Akiuga ngwenda gũcoka ũnjĩtĩkĩrie ngake thingo icio. Akĩheo indo iria angĩathire gwaka nacio. No kiugo harĩa ndĩrenda tũthome nĩ hau twathoma Nehemia 5 kamwari ga 17. Ngũtarĩrie Gĩkũyũ wega. My brother nĩ astragwo agĩthoma Gĩkũyũ. Gĩkũyũ kĩrauga atĩrĩrĩ, Nehemia andũ arĩa marĩaga metha-inĩ yake marĩ 150, ũtatarĩte gate crashers arĩa mokaga matarĩte. Mwathani arogocwo. No arĩa marĩaga on the daily basis marĩ 150. Ndĩrenda gũkuonia arata aya mugaga Ngai rĩ, matoguo atĩugage you are afraid of God. Nĩ ararora mwĩkanaga atĩa nake na andũ a Ngai. Nehemia arĩ na andũ 150 na nĩ athĩnjaga ndegwa ĩmwe o mũthenya na mbũri 6 iria njega, choice sheep or goat, na nĩ ahotaga kũheana ngũkũ itarĩ ithabu. To kiugo kĩa Ngai kĩrauga na nĩ gwathĩnjagwo ngũkũ nyingĩ ona itiataragwo, na thĩinĩ wa thikũ 10 nĩ maheagwo kinywaji kĩa wine. Hĩndĩ ĩyo nĩ mahũthagĩra wine aina ciothe, na ciothe ciaumaga mũhuko wa Nehemia. Tigũrĩ thirikari. Biblia ĩkauga atĩ mwari wa 18 ndetagia thirikari tondũ nĩ yakomeirwo nĩ mathĩna, ta ũrĩa thirikari ya Kenya ĩkomeirwo nĩ mathĩna. Ĩrabatara we ũhũthĩre kĩrĩa wĩ nakĩo ũsave a soul. Rekei tũtige gweterera thirikari nĩwe kũhonia bũrũri. We nĩwe ũkũhonia neighbor ũcio ũtarĩ na mũtu. We nĩwe ũgũtuĩka breadwinner wa neighbor ũcio. Thirikari nĩwe mũrata wa Ngai. Okorwo wĩna nguo 50 rĩ, na nguo ici ndwĩkĩraga rĩ, ciana andũ atatũ arĩa ũngĩhota gũteithia. Kũrĩ ndĩ ndakinyĩte hĩndĩ ngeriraga ngona ko ndĩ mbeca ndingĩka 1 2 3 4. Ngai akĩndirikania hũthĩra kĩrĩa wĩ nakĩo. Ithe Musa nderirwo nĩkĩ wĩ nakĩo guoko-inĩ? Tigana na kĩu ũtarĩ nakĩo. Teithia mũndũ na mũgate ũrĩa wĩ naguo. Teithia mũndũ na kĩratũ kĩmwe kĩrĩa wĩ nakĩo. Rũciũ Ngai nĩagakũrathima na nĩ ũgatũrorĩa blessing to many people. Nehemia aheaga andũ 150 ndegwa ĩmwe o mũthenya. Bible ĩrauga daily mbũri 6. Ndegwa ĩmwe nĩ mbeca cigana ta ũmũthĩ? Ya kawaida tuge ndegwa ĩrĩa ya Kayore ona tigaya na kũu kũngĩ no yage 50 ndegwa njega.
ithe ndĩrĩ na ngirita 50 mbũri ngirita 10 ona tũtigane na 15 rĩu ũngĩgĩtara mbũri 6 na ndegwa ĩmwe ĩyo nĩ 110 ũtatarĩte ngũkũ na ngũkũ nĩ 1,500 ona tũmĩhĩ itatarĩtwo mũndũ ũmwe mũhuko wake 100 o mũthenya 100 o mũthenya ĩra ũcio mũrĩgainie ũrĩkĩrĩra nĩ kũruta 100 rĩmwe ũrutire ũkiuga mbu na nĩ 100 rĩmwe ũrutire waruta 150 gũtirĩ mũndũ ũtarĩmenya itũũra Ngai ndagĩtũtongie tũtuĩke a blessing mwathani arogocwo bwana wetu asiwe sana nĩ mũĩ wapendwa ndĩmwĩre ũhoro wa ma mũndũ atũraga nĩ wĩra ũrĩa atũraga naguo nĩ mũririkanaga Tabitha atũmwo kenda mũtumia wariũkirio na nĩ akuĩte atimia makiuga ũũ ndangĩthiĩ mocarĩ makarĩra makerwo rekei tũkamũthike ndangĩthikĩka Tabitha nĩ ciĩko ciake kũrĩ andũ matũraga muoyo nĩ kũrĩrĩrwo nĩ andũ arĩa angĩ ndũgakue na kũrĩ andũ meheragio kinya nĩ ciana ciao tondũ nĩ maregire na indo mũtimaigua mũndũ ũroretwo gathee gatirakũra karathi wagĩtuĩkaga yangi tirakũra gakabacũrwo gathiange mwathani aragocwo wakĩbacũrĩrwo kĩ ndũhe andũ indo okorwo wĩna mbũri 50 ndũthĩnjĩre family niĩ ndiũĩ nĩ ngoma ĩrĩkũ yokire thĩinĩ wa andũ wahota kuona mũndũ ena ngũkũ na ndathĩnjaga ka mũtirĩ muona ngoma ĩrĩa ndiũĩ nĩ ngoma ĩrĩkũ tũmĩte ngoma wonage mũndũ atĩ ĩgathĩnjwo rĩrĩa mũtungatĩri agoka mũciĩ ũrĩkũ kana ĩyo ndaigua kana agũkarĩ hĩndĩ ĩyo nĩrĩo kacumbari ya avocado ndurugĩre ciana ciaku irie wega mũtirio nawe kũrĩ mũtumia ũmwe waugire atĩrĩrĩ gwĩcokeria ngatho ona mwĩrĩ nĩ ũcokagĩrio ngatho ona ũkorwo tũraga ũrĩmaga thiĩ handũ ũrĩe kiro ĩmwe ya nyama wambe wĩcokerie ngatho na ũnyue soda ya Fanta tiga kwĩhinyĩrĩria wĩhinyĩrĩirie na indo ici itiganaga ĩra ũcio mũrigainie ona wathũkũma itikaigana ona wahe yothe ndĩgeka atĩa ndĩkaigana ũkinye andũ ona we mwene tondũ rekei ndĩmwĩre ũhoro wa ma angĩkorwo we ndũngĩthĩnja njogo ũrĩe nĩ hinya ũthĩnjĩre mũrata angĩkorwo we ndũngĩthũkangia 1,000 ũmĩtanukange nĩ hinya woe 1,000 wĩkĩre mbahaca ũhe Ngai ũrĩkoragwo na ruo mũno Ngai ũrĩ muoyaga 50 o ĩrĩa ũhotaga kũhũthĩra mũndũ aheanaga kĩrĩa ahotaga gwĩka atĩa kũhũthĩra na nĩkĩo wonaga kũrĩ ũtarĩ wathiĩ ndũngĩtwara mũndũ we ndũrĩ warĩa nyama ũkahũna na mũtirĩ muona ona ũmũthĩ ũhiki ũrĩ Kayole wonage atimia marainaina nĩ keki mogo ĩyo keki rĩ ndĩrĩrakinyĩrĩra haha ĩyo keki ndĩrĩrakinya na mũtimia waigana atĩa na keki kaigana atĩa to mũtimia ndarĩ arĩa keki ĩigana mũtimia thiĩ supermarket ũgũre gĩkeki mũrĩe ta ngima ĩra ũcio mũrĩe ta ngima mũrĩe wiki 2-3 na nyota ũcio nĩ ũgwĩka atĩa nĩ ũgũthira atĩ nyama irathiĩrwo harĩa nyama nona irathiĩrwo ũrĩa nĩ gũcoka raini ũrĩa nĩ ndamuona ĩra ũcio mũrĩgaini ũnegenire nĩ nyama handũ ha kũgũraga kanyama gakuota hingo ciothe Ngai agũcerera rĩ gũra kiro ici 3 ĩkĩrĩra ciana bakũri iria ithithine mwathani arogocwo tweherie ngoma ĩno ya tũnuthu na Ngai nĩ atũrathimire na andũ maraikara o ta thĩni cabaci ciarugwo mũthenya ũrĩa ciarugwo tena mwana arahewe 1.5 ndangĩigania ciendaga ta 6 aigĩrwo kĩrĩma arĩe kinya kĩrĩingĩ mũhuko mwathani arogocwo nĩgetha tũhũre ngoma iria ciatũkomeire kuma tũrĩ gĩcagi na nĩho kiugo kĩa Ngai kĩrauga Ngai ngamũrathima nĩgetha mũtũre mũrĩ kĩrathimo we ũtangĩhũna ndũngĩtũteithia tondũ we wĩna tũnuthu watu kũgũra kanyama gatiraigana ũrona mwana aratindĩka mboga akamba agacugũrĩkĩra agaiga tũnyama 3 haha agacugũrĩkĩra agacoka agacimojaga agĩcokagia ũngĩona ũcio nĩ cancer ya family yaku ũndirane nayo wĩtĩkie Ngai ũrĩa ũrathimanaga ũgũre gĩcogo ũhe andũ aku marĩ aiki ũrĩ ndĩ tũrĩaga njogo tũrĩ andũ akwa ĩyo ti ageni ĩyo nĩ itũ family tondũ rĩrĩ mũrata wa Ngai ũrĩkĩrekaga mwana mũgeni ũkatire baba rorana gũkũ mwana rorete ũkũgũrũ kwa njogo baba rorana gũkũ mwana kĩongo kĩrathiũrũrũka no kĩongo gĩothe kĩrĩ o harĩ soda kaĩ soda arĩ milioni cigana
kaĩ soda arĩ milioni cigana ndũgũre inya wĩigĩrĩre mũciĩ manyue merũrũke mwathani arogocwo ndũgũre kĩu ndũhũrane tondũ ũngĩaga kũhũra mathabahu makwanyu ona na kũrĩa no kikarehe aibu ciana icio no ikarehe aibu mũthenya ũmwe to itirĩ ciarĩa ikaigana atimia matakĩrĩ marĩa keki ya kũigana kohiki gatitigagwo ndirĩtio keki itarĩte keki iyo andũ Ngai gũra kĩhane ngima nyũmba yaku mwathani arogocwo reke itweherie maroho ma thĩna hakiri-inĩ nĩgetha Ngai atũhũnie hakiri tũtuĩke a blessing to the others tondũ we ũngĩhũna no ũhote kũrathima arĩa angĩ mwathani arogocwo nĩkĩo muonaga ona high table ndĩthuragwo mũndũ mũhũtu tondũ no arĩa nyama cia ageni na icitĩrĩrie mata kwendaga mũndũ ũrĩa arĩte nyama nĩgetha we ahote ndaraita mata Erocio mũrigainie wathaka ndũgetwo high table wathaka okorwo nĩ ũitaitaga mata amborĩkanie na mogwaku mwathani arogocwo na nĩkĩo ũrona Nehemaya mũhuko wake arabindia andũ 150 ũngĩthoma Daudi Psalm 1 Samuel chapter 22 1 Samuel chapter 22 Daudi arĩ na andũ 400 amaheaga gĩa kũrĩa thĩinĩ wa kefu yetagwo ya Adulam 1 Samuel 22 Daudi arĩ na andũ 400 makĩongerera mayoka 600 na nĩwe wamenyaga makũrĩa kĩ rĩu mũthenya wa mũthĩ ndĩrenda gũkwĩra atĩ mũrata wa Ngai nĩ aũbindaga aikoro kanyũmba gaitũ nĩ karatũrema nĩ tũraigua ruo rĩ community nĩyo tũgũteithia andũ a Ngai Bwana wetu asiwe sana mwathani atuteithie tuote gukorwo tukirefresh others na twambĩrĩre nyũmba itũ mwathani arogocwo kiugo kĩngĩ kirauga atĩrĩrĩ Daudi arĩ na andũ 400 people nĩ amenyaga kĩrĩa makũrĩa 1 Samuel 22 ũngĩthoma Judges 12 Jefitha arĩ na andũ aingĩ metagwo wanderers na Jefitha arĩ mighty warrior atũraga bindaga andũ acio mwathani agũteithie ũkorwo na andũ bindaga makuona makauga baba yetu amekuja may you become a father of nations baba Bwana wetu asiwe sana ciana iria itigĩtwo nĩ manyina rĩ inyuĩ mama itũ mũtigarĩte nĩ inyuĩ mami wao arĩa matarĩ na maithe we nĩwe ithe wao maandĩko ma Ngai matwĩra atĩrĩrĩ Ngai akĩra Ibrahimu nĩngagũtua ithe wa ndũrĩrĩ tiga kũroraga ũtwana twĩrĩ overcome to maũndũ twa gwaku nĩgetha wambĩrĩrie gũtwara na hau nja ũtuĩke a blessing to other people ĩno kayore iyũire wĩra mwathani arogocwo na rĩrĩa tũgakinya matu-inĩ ũkaroragwo ibuku rĩa wĩra na kũrĩ ibuku rĩa muoyo ũtongoria wa ma nĩ ũtongoria ũciagwo na andũ arĩa angĩ mwathani witũ arogocwo imagine Nehemiah he was just a servant na Nehemiah nĩ arabindia andũ 150 angalia Abraham ena andũ 318 trained servant ona andũ ta Daudi ena andũ 400 makinyire kinya 600 ona mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Job andũ aingĩ nĩ moĩ Job arĩ mũrata wa Ngai Ayubu 29 verse 11 to 16 Job atuĩkire maitho kũrĩ itumumu agĩtuĩka magũrũ ma icionje agĩtuĩka ithe wa arĩa matarĩ maithe the orphans agĩtuĩka wa gũtũma widows atimia ndigwa matuĩke a gũkena Ayubu no atĩkaga kĩa kũrĩ andũ arĩa matarĩ kĩene na kiugo kĩngĩ kirauga ona mũgeni akenaga nĩ ũndũ wa Ayubu ona cira wa andũ atũragoyaga macira mayo akamatetera na nĩkĩo igua Ngai akĩũria nĩwonete mũrata wakwa Ayubu mũtigecirie Ayubu acokagĩrio indo nĩgetha arĩe acokagĩrio tondũ he was a solution to the community akĩrĩhwo kĩndũ na kĩngĩ agĩcokerio kĩndũ na kĩngĩ kũrĩ andũ mathiaga ũguo na ũkona mũndũ ũcio nĩ akua akariũkio nĩ Ngai Ngai aririkana wĩra ũrĩa marutĩte nĩkĩo Hezekia arĩrire Ngai ririkana mwathani harĩ mũtimia ũmwe Ngai ũrĩ children home mũtimia ũcio arwarĩte agakinya 0 ona nĩ ndamũtũngire ndahotaga gũthiĩ aikaragĩra handũ ta na arathiĩ gũsign bengi mbeca irutwo ciana iria areraga cia children home ciarĩrĩire Ngai ũmũthĩ nĩ mũndũ mũrathime ndarĩ handũ ona okorwo athiaga thĩ akĩhũndũrwo Ngai ũrĩa wahũndũrire Tabitha no ahũndũre your destiny reke tũtige gũikara atĩ we nĩwe maica maku mĩgũnda nĩ ũkũgĩa no ũkũrĩa thani cigana ta wĩũrio mũthĩ ũngĩrutanĩria ũngĩnina mababaĩ maigana
na maembe maigana mekuo maembe irio nginyua cuba cigana rĩu indo ici ciothe ũreka rĩ gathani gaku no gaka gĩtanda no gĩkĩ na rĩu nĩ ũgũciga ũraigĩra o ciana ndakwĩra mũthenya ũrĩa ikaigwo mũtigairĩ ikarara Dubai kũrĩ andũ ciana tũrerirwo mwarimũ nyina ararĩ mwarimũ tũreragwo juice tu nyina arĩ mwarimũ rĩrĩa nyina akuire tũbeca akoretwo ya twaritaya ciarandĩire ciana after mathiko Dubai ambia jirani kũrĩa matarĩ mathine mageka atĩa ĩrĩa kanyama wega mũrũ wa ithe witũ ũkĩmenyaga nĩ ũkũmatigĩra no ambe ũhũne yũmbũkaga na kĩrĩa ĩrĩte nĩ mũgĩkũyũ waugire kana tu waugire atĩa we mathũkũmĩre ona ndũkomaga na nĩ mũĩ kũrĩ rwĩmbo twainaga mahangaiko na shughuli sankira ona ndũkomaga ona ndũngĩhota kũhoya ona ndũngĩona midweek service mahangaiko mũthenya ũrĩa ũgatungumana kwanja tukaugaga gwake tutingĩrĩa gĩtheri ena indo nĩ irutu ta imagine ũrĩa mũndũ aiguaga embarrassed mũthenya ũrĩa ũgakoma indo icio itikona mũramati nĩkĩ ũtagĩikarire na ciana thĩ ndwathire visiting ya ciana ndwaikarire na mũtumia waku wega mũiguithanie ũmũthĩ twĩna kĩci rũngai mũtumia watigirwo nĩ mũthuriwe nyũmba ĩna loni rwa milioni 11 nyũmba nĩ gũtahwo ĩratahwo nĩ tũramwĩkĩra fundraising mũthuri arĩ na gũkũ mũtumia na gũkũ makiaga gũcokanĩrĩria ũtonga wao na maandĩko ma Ngai marauga andũ erĩ matingĩtwarana matarĩ karĩko makiaga kũgĩa karĩko ũyũ ena maũndũ make ũyũ indo ciothe rĩu nĩ ithirire andũ a Ngai indo cia thĩ icokaga thĩ kĩrĩa kĩbata nĩ family kĩrĩa kĩbata nĩ kũhutia muoyo ũmwe tokiũka Ngai kĩrauga nĩ kwarĩ gĩtonga na nĩ kwarĩ Lazaro na rĩrĩa gĩtonga gĩathire kĩerirwo warĩaga wega no ũgaikagĩria Lazaro na nguiro iteki na ndwatindanagĩra Lazaro ũcio watecaga yũrĩa nawe rĩ wĩ mwena ũyũ ũngĩ arata Ngai kũrĩ hĩndĩ tũkuma thĩ ĩno na tũhetwo mĩaka 70 mĩaka 80 wagĩa na hinya ona ũngĩkinyia mĩaka mĩingĩ no ya bũrĩ no ũkũgĩa na mĩnyamaro tondũ thĩ ĩno nĩgetha ũmenyeke no wakinya wambaga kũnyitwo kahũrwo warĩra makauga wĩ nomo ĩro cio mũrigainĩ kana kangĩgĩtheka na gakorwo ke nomo no nĩgetha ũmenywo no wakinya thĩ ya kũrĩra no ũrĩrire na gũtirĩ ũndũ ũgeka wage kũrĩra ona waciara no ũkarĩra ona wagĩa ngari no ũkarĩra tondũ nĩ warĩrire rĩrĩa wokire thĩ na magĩgwĩta mũgeni na koguo after mũgeni gũikaikara nĩ acokaga kwao nĩ kũrĩ exit na nĩ kũrĩ arrival departure na arrival ũmenye nĩ waingĩrire na no ũkuma ũrĩe makondobia mothe maitũra wĩke ũrĩa wothe ũreka wĩke no ũmenye kũrĩ mũthenya ũgeka atĩa ũkahinga chapter na vairo ehingu tutirarotha maũru no nĩ tuonete maũndũ marĩa mareka atĩa ũgaigua mũtumia ndoĩ kũrĩa indo irĩ nĩ atigirwo tondũ athuri nĩ marauga yakwa mũtumia ndonagio indo ciothe niĩ nĩ ndarĩ na mũndũ wanjĩraga ndonagio indo ciothe ĩro cio mũrigainĩ icio igatigara ikarĩo nĩ thĩ mwathani arogocwo irio takũmuonia thaburi ĩrĩa wamuonirie nĩwe akahũthĩra no mũgũnda ũtamuonirie ũgathi naguo rekei atimia aitũ mamenye akorwo nĩ ũmũhikĩtie rĩ reke amenye mĩhaka yaku ĩrĩkũ reke amenye harĩa maũndũ maku makinyĩte okorwo mũtimia nawe wĩ na mũthuri rĩ muonie mbeca ciaku harĩa ũhithaga rungu wa sofa set na hau thĩinĩ nĩgetha in case ũngĩhotwo rĩ no amenye harĩa angĩruta atimia nĩ marĩ mbeca mũtikamonage mahoreire ũguo no nĩ twao nĩ mũraigua mũthuri nĩ twake ciana nĩ two reke mũndũ mwamandũke amandũkaga na indo ciake Ngai arotũteithia tũmenye ĩno thĩ no tũkuma rekei tũgayane kĩrĩa twĩnakĩo Jesũ akorire kahĩ werũ-inĩ thĩinĩ wa Johana 6 karĩ na tũmĩgate 5 na thamaki cigana tũthamaki kahĩ gakĩra Jesũ agĩkorwo ithuri itirĩ kĩndũ rĩ reke ndĩciteithie tu ta imagine ithuri ciateithirio nĩ kahĩ kena ndabu ĩro cio mũrigainĩ no ũkorwo wĩ gĩthuri ũgateithio nĩ kahĩ mwathani arogocwo kahĩ gathire gakĩra nyina hwainĩ gakinya hwainĩ gathire gakĩra nyina mom guess what I saved the men ĩro cio mũrigainĩ gũtiramakania kana wĩ kairĩtu you can save the world Ngai ararora mũndũ wĩna ngoro ya kũrekereria
onoko nĩ mũgate ũmwe enyũrana tiga kũrĩa wiki tiga kwĩenda mbeca itiganaga andũ a Ngai niĩ ndagĩire karĩko na Ngai kĩrĩa gĩoka cia Ngai ngaiga kando cia gũteithia andũ na ciakwa na ndiagaga itingĩthira wapendwa itingĩthira ũrĩheanaga Ngai agakũhe Luka 6 kamwari ga 38 ngĩthi kũrĩkia karauga give it shall come back to you a good measure well shaken pressed down and running over kĩrĩa waheana no gĩcokagio nĩ Ngai Ngai no amenyaga ũrĩa gũgĩcokia ndũngĩhara nĩ gũteithia kanitha andũ a Ngai mũigua project ya kanitha tiga kuga atĩ itajengwa na matajiri tajiri nĩ ũrĩa ũrĩ na ciringi 2 ũrĩ willing kũruta tigana na ũcio ũtarenda kũruta Ngai nĩ amakagio nĩ tũbeca twa mũndũ mũthĩni ũrenda kũruta nĩ akenagio nĩ tuo gũkĩra gĩtonga kĩna mabilion na gĩtiraruta wĩra wa Ngai Mwathani witũ arogocwo tungatĩrai Ngai rĩu mwemwe rekei ciĩko cianyu igathomagwo nĩ ndakoraga na gwitũ tene ũkona family nĩ yagũra gĩtĩ ta gĩkĩ na ĩkandĩkwo nĩ ng'ania warutire ona korwo gũtikwandĩkwo history ndĩkariganĩra atĩ mũndũ ũmwe nĩekire ndangĩriganĩra tũthomaga ũhoro wa Tabitha tũgathoma ũhoro wa Abraham nĩ ateithirie ndungata ona ndoĩ nĩa Genesis 18 akiona andũ makĩhĩtũka na akĩmateithia nacio nĩo marathĩire Sara agĩe mwana mũndũ ũcio ũrona mũhũtu ũcio nĩ connection yaku na Ngai agũtũra kũhoyagĩra Mwathani witũ arogocwo Mwathani witũ arogocwo Bwana wetu asifiwe sana last 1 year ago njĩrĩgĩte gũteithia mwanake warĩ stranded wendaga kũhikania nĩ atukanĩirwo nĩ kwarĩ kũritũ ngĩtwo ndĩmũteithie ndakĩrĩ na ũhoti tũkĩmũteithia tũkĩmũnyitithania ũhiki na tũkĩmũrekereria ndakwĩra after 1 year arandeithirie kũgũra ngari njerũ ndĩraheo millions nĩ mũndũ ũrĩa wateithirie ĩra ũcio mũrigaine kau ũrarũga konjerĩ nĩko gakuĩte destiny yaku nona twana tũu muonaga mtaani gũkũ ũngĩrũgama nako gagwĩte mam ũkarũgame nako noko kau nĩko gagasave your generation kũrĩ mũtumia ũmwe ũrĩ Karen today ateithirio nĩ twana ateithagia kũrĩa Mathare na kũu Mathare atiteithagia agatũhe irio twana tũu ateithagia twanyitanire tũkĩmũgũrĩra mũgũnda nyũmba Karen tukimugurira plado ya guthiaga kanitha to tumwe twi Germany aturugagĩra gĩtheri na mũcere tondu augaga ndikũmahe cai to matinyuĩte kĩndũ ka matirĩte kĩndũ agĩtũra mamwĩtaga mathĩ magĩtonga nĩ gũtikĩrĩ WhatsApp magĩconnect makiuga tukumbuke mathĩ akĩgũrĩrwo plado ya gũceraga nayo nyũmba Karen na fiuda ya gũkuaga gĩtheri ĩra ũcio mũrigaini ũragũrĩrwo wĩkĩte atĩ muria ni acio marakugurira ni acio maraigwa murigo nethiete America anga maita 11 na thiete America ni kairetu ndarerire ministries mwaka wa 90s na tukimarugamirira ohiki leo America thiaga uguo tutingitwarana nawe ni ndina kirwa ya gwika atia iro cio murigene mwana utarerete agwitaga auntie no uri orerete agwitaga mam na dad ogithia iciana na nikamuteithia rera ciaku na cia neighbor mutimio ucio murona muhunyuku muno ri ucio niwe connection yaku na Ngai ni ndanatunga andu makanjira nduraga nguhoyagira ni uria wandeithirie na ningĩtua itua ngutura njikaga wega to ni ndikiri nguko ati ni ngarekia itumbe muthenya umwe kana ng'ombe ni ngakamo tori neighbor ni ugakamo iria ritwarwo nderi na eko ndugagĩkamwo ri ndugike ciĩko njega itumbere yaku nĩ gwĩka ciĩko kĩ o harĩa wathiĩ ũkarekia ka 50 ũgathiĩ ũkarekia kĩratũ niĩ ona ndiendaga gũikara na nguo nyingĩ tondũ nĩ ciaki ikũheage stress kinya ya class 8 ĩrĩ hau na rũĩ mũthuri thiĩ ũheane icio thiĩ ũheane mattress iria ngũrũ heana mĩrĩngĩti heana iria ũtarahũthĩra kũrĩ mũndũ ũngĩ nĩ sad best tuĩkai a blessing Ngai ararora mũndũ akũrathima atũre arĩa blessing kuri mundu urenda hagi yaku ahona kuri kamwana karokire gwitu karahe nyina ni akuire twekedo 2010 karaheire story ndira twaitu aria kurugama nako kaka jira kuma step mathoka step mavake ikiongi
ndaigua rugano rwa mwana tutinarikia ndamwira Kenya benga hujia ndahujia tucoke ningi hwai turaigua ndera mwathani riu nie mutigaru nini ngurugama na mwana uri toithe ni atukanirwo wethe njira uri ukuteithia mundu ucio Ngai arehe hariwe ndanathi hari mundu ungi we niwe nyina ogithia mwana magatuma othi mabururi magatuma urie wega tiga tu twaku Ngai agakurathimira generation. Ibrahimu erirwo you shall be a father of nation. Utongo uyu turauga turi atongu muno heana na ni ukuheo. Ngai ni akuriri supernatural supply nyumba yaku ndikaga mutimia ora wari na kamutu kanini 1 Kings 17 verse 12 erire mundu wa Ngai ndari agaka no gukua toguku erirwo ndungikua ndungiheana okue aheana erirwo mutu nawe ndukaga andu a Ngai ndukani na mutu ndukaga cia kuheana ithe mundu ndakamaga ng'ombe ugatigira ni athira rucini ugioka ni thondekire ringi mwathani arogocwo nguku yareke itumbe gathondeka ndungimenya rutaga makorogoca ku mwathani arogocwo ndenda gukura ati ndunginina makorogoca ma baraka ona waheana ngiri Ngai no akurehe ngi ona waheana mutu Ngai no akurehe ungi tiga guikaraga ukitigagira ta makorogoca mathira thiini waku ugaikaraga ta iria ria kamuno athira ndukaru rikauma ringi ria white rucio mwathani arogocwo ta hingura kanua wire mwathani Ngai ndathima nduike ya blessing ira mwathani Ngai njiguira tha ndikomia utungata kanitha-ini itura-ini family-ini ira mwathani you want to be a blessing rĩrĩra Ngai ũmwĩre ndagĩka ĩmwe akũrathime ũtuĩke a blessing you be a blessing kũrĩa guothe wathiĩ Jesu hakĩtwo maguta athiaga agĩkaga wega onawe no wĩke wega kũrĩa guothe wathiĩ na andũ matikariganĩrwo nĩwe mwathani nĩ ndaria kiugo igũrũ rĩa ndungata ciaku ndahoya anointing ya gwĩkaga wega ona arĩa mekaga wega makanoga rĩu ndahoya ũmaribaibu rita rĩngĩ matikanoge moko mao nĩ gũtũra mekaga wega arĩa maheanaga irio mahe grace maheane mũno arĩa mathiaga kuona arwaru matikanoge Ngai nĩ ndahoya ihinda rĩrĩ rĩa mũico kũrĩ na shake up ya economy andũ nĩ marathiĩ kũnoga no ndahoera socially atĩ matikũnoga mwathani nĩ gwĩka wega na kamutu kao gatigathira tumaguta twao tutigathira nĩ ndamahoera divine covering na ndamahoera mwathani kuma ũmũthĩ nĩ ũkũhingũra itu rĩa ũtonga ũrĩa werire Ibrahimu nĩ ũgatũma rĩtwa rĩake rĩnenehe nĩ agatuĩka ithe wa ndũrĩrĩ na nĩ ũkamũrathima nake agatũra arĩ kĩrathimo ũromatũria marĩ kĩrathimo kũrĩa guothe marĩthiaga na twahoera kanitha ũyũ Ngai ũrothi to another level ona family iria irĩ haha irothi to another level gũtirĩ mũndũ ũgũcoka na thĩ na arĩa manyitĩtwo nĩ roho wa mathirĩ twanina roho ũcio wa mathirĩ maroho marĩa maninaga andũ hinya nĩ twamanina mathirĩ tondũ Deuteronomy chapter 28 verse 12 irauga nĩ tũrĩkombithagia no tũtirĩkombaga tũrĩkoragwo twĩ kĩongo no ti mũting'oe tũrĩkoragwo igũrũ no tũtirĩ thĩ ndamahoera makombithagie no ti gũkomba arĩa makinyĩtio mũico nĩ maũndũ ndahoya mwanzo mpya na ndahoya 2024 tore kũraurire January na February reke irathimo ciao itwarane nao mwaka ũyũ tuĩke the best of my father na tweherie roho wa kũng'eng'ana na roho wa kũkinya mũico na nĩ ndamarathima Ngai tũwĩra tũrĩa tuothe marĩhutagia mawĩra marĩa marutaga maũndũ ma company menamo magacĩre mwathani nĩ twarega roho wa premature death nĩ twarega ikuũ itaramenyeka na mĩrimũ ĩtaramenyeka in our family twa prophesy divine covering nĩgetha andũ aku matũre marĩ a blessing nĩ ngwenda kũria kana kwĩ mũndũ ũrĩ hana ti mũhonoku nĩgetha hinge nawe kũrĩ mũndũ ũtarĩ mũhonoku ũngĩenda kũhonoka Anybody would like to give his life to Jesus? Number one giving is the life. You give yourself to Jesus. Kuja mama. Kule ungeenda kuneana mtore hali Yesu. Oka, kuja. Kuna mwingine? Jo. Anybody? Kuna mwingine? Ungeenda kuneana na mtore wake hali mwathani. Kwĩna mũndũ anybody else kana warĩ mũhonoku ũgĩcoka na thutha ndũngĩhataga barabara na ndũrĩ mwandĩke gwa kanjũ karĩhwo ithe tiguo
mundu karihwo ni uramwandika ibuku-ini ria muoyo. Ona watu urutaga sadaka ni gutusindikiza. Ni kuri makanga ma gukasa na matithiaga town, matiraga makiuga moja town beba na maragia the whole day, no matikinyaga Nairobi. Wata gutura tukasaga ugatu support mijengo, you are so good, no tuautiga kayole kuri mundu ungi. Anybody else? Thank you kijana wetu. Kuna mwingine usiwe wa kusukuma watu kanisani na wewe uende mahali. Anybody else? Kuna mwingine kwenogi kule igoro huku chini kwa sababu ya time. Kuna mwingine angetaka kupeana maisha kwa Yesu. Yes, dada yetu, asante. Giving ya mbere ni ngoro. Wanengera Jesu wandikwo ibuku-ini riu ona wahata ni ukarihwo ni kanjo ya matui. Imagine turi uhataga bara ici na kanjo ndikui. Kuri mundu ungi ukwenda kwiyandikithia ibuku-ini ria muoyo. Anybody else? Hallelujah. Reverend Gikonyo alirudi. Oh, kuja utuombee ukitumalizia. Thank you, Reverend. Just come. Bwana asifiwe. The best giving is to give your life to God. When you've done that, then he will guide and egũgũtongoria na akũrĩithie tondũ wega wake noguo ũtathiraga. Keituhoe. Mĩtũrĩre itũ ĩ moko-inĩ maku. Gũtirĩ ũndũ tũngĩenda gwĩka ũtarĩ hamwe na ithuĩ tũhote gũkũhingia. Aya wetĩte na weta na ũndũ wa kiugo gĩaku nĩgetha moke matigane na ira, matũũre ũmũthĩ nĩgetha merĩgĩrĩre rũciũ rwĩna ũhotani. Wega nĩ tondũ wa kwaria na ngoro ciao na meciria mao kũmamenyithia atĩ maũndũ maya mangĩ mothe mena mũthia, mena mahinda mamo, no kiugo gĩaku na wendo waku ngoro-inĩ ciao gĩgũtũũra rĩu na magatũũra nawe matukũ matarĩ mũthia. Mateithie gũtigana na maũndũ ma tene, naguo ũndũ ũrĩa mwerũ wekĩra mĩoyo-inĩ yao, itua rĩerũ rĩrĩa wekĩra thĩinĩ wao, wendo mwerũ mathiĩ naguo na matungate me thĩinĩ waguo, tondũ we ndũhotagwo, wĩ mũhotani. Hotana ngoro-inĩ ciao, hotana meciria-inĩ mao, ona mĩĩrĩ-inĩ yao. Mwathani mahe riri na wega waku, matongorie no marĩithie. Ona tongoria ingĩ onaya Mwathani twamacommit into your able mercies. Matikagere njĩra cia ũũru, no magere njĩra cia ũhotani. Kuma rĩu gũthiĩ na mbere mahe mĩtũrĩre ya thayũ, na nĩ kuma rĩu nginya tene o na tene. Amen. You give you a chance to say your name and to say what God has put into your heart. Nĩ atĩa Ngai aria na ngoro yaku, tondũ ũcio nĩguo kũrũgama naguo. That the point of entry is very important. Haya. Mwathani agoca. Ndĩtagwo Mathu, mwena njikaraga mwena wa Soweto, na niĩ ndĩ harĩa ndaigua tu kaũndũ kau kanyingĩra na ndacokia ngatho. Namugeithia rĩtwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tagwo Luis Njeri, wakwa nĩ Hakayole ha Jackson. Ndaigua ro ndahutio tu ĩtĩkĩre Mwathani marĩa ngereire, na Ngai nĩ ahotanĩire. Ngerage mĩkuru ya thĩna, ngagerera mĩkuru-inĩ ya gĩkuũ, no Ngai ndarĩ andiganĩria. Ndaigua ahutia tu o ndĩmwĩtĩkĩre matukũ makwa mothe. Ngai atũũre amuonekanĩire na nyonekanĩire, tũkoragwo twĩ kĩndũ kĩmwe. To rũgendo rũrũ nĩ rũritũ, no kwĩ Mwathani ti rũritũ, nĩ rũhũthũ. Rathimwo-inĩ Ngai na amwĩke wega. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe. Na mimi naitwa Rose Kendi, nimetoka hapo Masimba Junction. Nikasema wacha nikuje tu kanisa leo tuundumu pamoja, na kwa leo tuko pamoja. Umeamua sema uamuzi wako, umeamua tu kukaa kwa Mungu. Siku anaenda kanisa lakini tutakuwa pamoja. Okay, sawa sawa. Kiria. Kwa hiyo wewe unakaa upande gani? Upande huu ama ule? Haya, Mwagaza, Elder Moses, Mwagaza, mam, unakaa upande gani? Jackson ya Kagudo Road. Elder Gojiri, huyu ni wa Busara, na unakaa? Soweto upande gani? Haya, basi kanisa tusimame ili tuweze kuomba na wao. Pigeni magoti hapa. Tuge hamwe. Awathini wale tole Yesu Kristo. We nwe witaga andu aku na mugambo waku ukameta uthamaki-ini uyu. Na ndwitaga andu nigetha umaherithie, umetaga nigetha umahonokie na magie na thayu na magie na guokuna. Mwathani wega ni tondu wa itua riao riria matua ati nimegugutungatira, na yo ture wi hamwe nao nao mature me ciana ciaku. Kuma riu guthie na mbere Mwathani matua mau matua mahotithie kumahingia. Matingihota na hinya wao, no ni undu wa kirathimo giaku no tugi waku guo wameta na maumira mbere. Ti mbere ya andu no ni mbere yaku. Ni uramona ni uramaigua. Matungatire ntwa guthaitha magirie njira ciothe cia uru, marehe njira-ini cia hotani. Kimature mari andu aku, meonagire irathimo ciaku no tigu waku, twaguka hariwe ni guka utonga-ini wa wega waku. Ni guka thayu-ini, guka ikeno-ini, makenagio na maundu maria magatura muoyo. Monekere rathima miturire yao, na maundu maria mekaga ma muthenya marogacia na makinyanire na mature marutaga uira ati ni wikite wega, na mature moigaga ati we niwe wa mahonokia kuri guthira, kuri kwaga, wa marehe utugi-ini waku, nigetha makagaya muoyo ucio utagathira, tondu mama mangi mothe mena ihinda riamo na mena mahinda mamo, no we nduthiraga. Kimaturie no honokio, kimaturie wendo-ini waku, na ni kuma riu nginya tene ona tene. Amen. Haya, sawa, ketini. Tushangilie Mungu kwa makofi. Tugakenane Mwathani ni undu wa gwitharira ngoro icio, the respective districts na wana evangelism. Tugerie kufuata andu acio nigetha matuike akurumia thiini wa kihonoko, tondu kiu ni Ngai wekira undu ucio thiini wao. Naigua maraiga atia ndaigua kaundu, meaning the Holy Spirit ndiwe waria thiini wao na matuika gwitikira Mwathani muthenya wa umuthi. Asante sana Reverend Godfrey ni undu wa kiugo kina hinya uguo. Nitwamenya riu he maroho meri tukuhurana namo. Roho wa gitonga kia Lazaro ni tukuhurana naguo thiini wa miturire itu, nigetha tutige guikagia ruitiki, no turekererie kuringana na uria Ngai aturathimite, tondu kiria warekererio the measure is the same, ukunyita ta kiria warekereria. Ucio ngi roho uria tugutigana naguo ni roho wa tunuthu, nigetha tu invite gutungata high table. Andu ingi ni mendete gutungata high table, no roho wa tunuthu niguo tucokagia na thutha. Uguo turekererie maroho macio meri nigetha tukorwo tukuhiriirie haria hena onoru makiria. Undu ucio ngi ingiuga hugukira mwenzako, mwire witue ng'ombe na witue nguku nigetha uhote kuguna ucio ngi. Roho wa ng'ombe kana roho wa nguku niguo ugututawara nigetha your neighbor na kiagunike na kiria wi nakio. Watuika ati tukuheana material things, even a hug. Kahag tu onaga tatari kindu, it can take a soul very far. Mwathani aturathime na atuteithie kuhingura ngoro ona kurekereria mihuko itu. Ikinya riu ringi tuguthie
kuheana indo citũ tũgĩtongorio nĩ Elder Kimani. Karibu sana Elder. Yes, Mwathani arogocwo. Praise the Lord. Nĩ mũnogire njĩkai ũũ. Nĩ ihinda rĩa kũheana indo citũ na tũgwĩka ũũ. Wa mbere, mũndũ wothe wĩna gĩcunjĩ gĩa 10 kana wĩna kĩo hau kana nĩ ũtũmĩte through the pay bill, tũgũka haha mbere nĩgetha tũcineane, tũcoke tũthiĩ Thanksgiving. Mũndũ wĩna gĩcunjĩ gĩa gũcokia ngatho gĩũke haha, tũcoke tũke mũhothi wa kawaida na tũrigĩrĩrie na gũ-support Health Board. Wĩ hau wĩna gĩcunjĩ gĩa 10 rehe rĩu, na kũrĩ andũ mandĩka marĩhaga na M-Pesa, gacoka akarehe bahasha akandĩka M-Pesa, wachana na hiyo, ĩyo nĩ nginyu, hau nĩ bahasha wathũkia. Kuja tu vile ulivyo na ndũgatinde ũgĩũka na bahasha, tondũ yaku ĩkĩ ciaku nĩ nginyu, nĩ ikinyire tene. Karibuni wale wako na tithe. Nĩngenda kwĩria mũtungatĩri Godfrey ũkĩhoe na andũ aya. Gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Malakai 3 yugaga Ngai nĩ eheragia Pastoral na ribiũkaga na agakũhingũrĩra matirisha, ũkarathimwo kinya ũkaga gwa kũiga indo. Mwathani twa-dedicate gĩcunjĩ gĩa 10 kĩrĩa kĩrehetwo nĩ ndungata ciaku. Ndahoya rebuke Pastoral ciothe, mathirĩ, maroho ma delay, maroho mothe ma gũte indo, mothe mangĩkorwo makĩrũa namo. Nĩ twandĩkĩra Mwathani ũmehererie, na rĩu kuma ũmũthĩ ũtuĩke wa kũmarathima, ũhingũre ndirisha cia igũrũ marathime, kinya magĩe na overflow cia gũteithia andũ angĩ. Marathimĩre mawĩra na jamii ciao, ũrathime maũndũ marĩa mothe mekaga na kĩrĩa gĩothe marĩhutagia gĩkagacĩra. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru nĩ twahoya. God bless you as you. Yes, walio na shukurani, walio na shukurani, karibuni. Nikwenda kulia Madam Derito. Can come and pray for these dear ones. Hoy hamwe Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho thaa 8 ya ũmũthĩ. Nĩ wega nĩ tondũ wa ndungata ici ciaku ciaumĩra kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani, magĩũka gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa maũndũ manene ũmekĩire mĩtũrĩre-inĩ yao. Tũragũcokeria ngatho hamwe nao Mwathani, tũkahoya harĩa maruta Ngai matikanage Ngai, ũmarathime, ũrathime mawĩra mao, ũmapromotio na mawĩra-inĩ marĩa marutaga Ngai, ũrathime family ciao, ona ciana ciao na maũndũ mao mothe ũmarathime. Nĩ tondũ wa kũririkana kĩgongona gĩaku na magoka gũgũcokeria ngatho, twahoya ũmarathime na waramie mĩhaka yao. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twahana twacokia ngatho. Amen. Deacons.
ndakaire Jehova akĩhe ũtonga ũyũ mũingĩ ma ũtonga wakwa mũingĩ wakwa mena mbũri nyingĩ ma na niĩ ngĩona ta ndaiganĩra kĩriganĩrwo nĩ Ngai ũheanaga ngũkaĩra Jehova Ngai rĩrĩa ndĩ mũnyamaru Ngai wa na rĩrĩa ndĩ mũrwaru Ngai wa na rĩrĩa ndĩ na mathĩna maingĩ norĩo ngũririkana Ngai mũnyũmbi na rĩrĩa njiganĩire na maũndũ ma thĩ ndingĩmũririkana Ngai wakwa Ngai nĩaheire hinya ngĩruta wĩra wa biacara biacara ĩgĩtherema mbia ikĩingĩha ta mahuti na niĩ ngĩona ta ndaiganĩra ndĩriganĩrwo nĩ Ngai ũheanaga ngũkaĩra Jehova Ngai rĩrĩa ndĩ mũnyamaru Ngai wa na rĩrĩa ndĩ mũrwaru Ngai wa na rĩrĩa ndĩ na mathĩna maingĩ norĩo ngũririkana Ngai mũnyũmbi na rĩrĩa njiganĩire na maũndũ ma thĩ ndingĩmũririkana Ngai wakwa ndiarĩ na gwa kũrĩma akĩhe mĩgũnda mĩingĩ ma magetha makĩingĩha mabebe na njahĩ nyingĩ ma ngĩona ta ndaiganĩra kĩriganĩrwo nĩ Ngai ũheanaga ngũkaĩra Jehova Ngai rĩrĩa ndĩ mũnyamaru Ngai wa na rĩrĩa ndĩ mũrwaru Ngai wa na rĩrĩa ndĩ na mathĩna maingĩ norĩo ngũririkana Ngai mũnyũmbi na rĩrĩa njiganĩire na maũndũ ma thĩ ndingĩmũririkana Ngai wakwa Ĩtĩkĩra kuoya guoko gwaku ũngeithie mwathani arogocwo niĩ ndinaigua ameni nĩ tondũ ameni nĩ ya mwathani arogocwo ai nĩ thaa 8 mchungaji ai ciatũgeria rĩa mũico mwathani arogocwo hallelujah God is good Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe ona ihinda rĩrĩ Ngai witũ nĩ mwega angĩkorwo mwathani ndanogetio nĩ ithuĩ hũrĩra mwathani waku rũhĩ ona gũtukithia mũthenya wa ũmũthĩ wa Sadi nĩ kĩama kĩnene mũno kĩa mwathani hũrĩra Ngai waku rũhĩ mũtungatĩri Ndĩritũ atwĩrire rũcinĩ no ũkorwo wĩna maũndũ manene no na nginya ona nyũmba ĩyo ya ngoroba nyingĩ ona ndũrakoma na ndũragĩa thayũ na atwĩra rũcinĩ kwĩna angĩ mena 10 by 10 makomaga makang'orota na makarota etagwo Ngai na thĩna ndũtũraga na thĩna tũtiugei na thĩna ndũtũraga watũraga atĩ kanyũmba kanini warĩ watchman ũgĩũka ũũ no ciangĩkwĩre gũtirĩ thĩna ũtũraga kũrĩa mwathani atũrutĩte kũnene angĩkorwo no ũĩ mwathani nĩ akũrutĩte kũnene nginya hau ũkinyĩte nĩ mwathani hũrĩra mwathani rũhĩ niĩ tiga nĩ harĩa nyitĩte microphone ĩyo na iratathi rĩrĩ ingĩrũgarũga mũno nĩ mwathani I know myself na mũchungaji nĩ augire maũndũ mangĩ haha rũcinĩ no matima mega o ũguo
oguo ai no Ngai aturutite kunene muno ndikwenda kumumboa ni undu wa mathaa na nĩ tũthiĩte wega mũno ũkaha patron witũ wa health board chair witũ wa health board reho nĩ Jesse yaku reho nĩ Paul na reho nĩ mũndũ wĩtagwo Bernard ũkai just come over Sunday nĩ tugire atĩrĩrĩ ũrĩa Ngai witũ atũrathimĩte Daniel ũrĩa Ngai witũ atũrathimĩte na ndiũ kana thengio chair nĩ gũtũnyitĩrĩra wega mũno ndacaragwo thengio Ngai witũ akũrathime nĩ tũhũrĩre chair witũ ũmũthĩ rũhĩ ai tũrekũrekia na nĩ wega maũndũ mathiega na formula tũhũrĩre chair witũ ũmũthĩ rũhĩ Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega ndiũ kana arora arĩa mauma kũrĩa online nĩguo tũmacokerie ngatho ndĩmwĩre arĩa me kũrĩa Jamaica Canada USA nĩ kuma na andũ megũtororaga na nĩngwarĩtie ũhoro wa gĩthũngũ Daniel kũrĩa ũmũthĩ kũrĩa Daniel athomire ndanathoma kũrĩa athomete hĩndĩ wengĩ nĩ ngugĩte na kwĩ na andũ metagwo Jane kuma na Mwangi wa Mũirũrĩ kuma nake arĩa othe me online arĩa othe me Qatar Germany kũndũ guothe Ngai toro mũrathima nginya USA kũrĩa guothe mũrĩ Seattle Washington kila mahali mubarikiwe nĩ tũrakena nĩ inyuĩ na message iria ciothe mwatwandĩkĩra twĩ nacio no tũkũ-implement nĩ tondũ wa Mwathani mũrathimo tũkĩrathimo na tĩri wa kũu mũrĩ ũmwĩtĩkĩre twĩna patron witũ wa health board ũrĩa matũroragĩra macirahi na ciarĩndĩ na obici itũ amwe megũko obici ya health board ũkai ndikaga kũhũtũkĩra ũkai obici itũ ndagĩtarĩ Ann na wakalish ukai mchungaji haria tukinyite kanitha ni ukuriri uyu ni ukuririkana Friday ria twathire kuria gwetagwo Naro ha gate ni kwari na kliniki ati mundu wothe waiguaga uru atonyaga kliniki-ini akarorwo akaheo dawa na noguo turauga haha thutha murona ni twaririe uhoro waho Sunday na nitokoretwo tukiaria ni tondu obici itũ ya health board makorwo kuria obici ya tene ya Elders na nĩ ũkona thĩna mũingĩ twenda kuona ageni kwĩna gĩathĩ umai cokai umai hena mũndũ wenda gũthimwo hena mũndũ wĩna thĩna hena mũndũ rainaina hena kĩ na mũthenya wa mũthĩ twauga harĩa na mchungaji nĩ agũka after this harĩa maybe by Sunday nĩ tũgakorwo tũrũgamĩtie mahiga kũrĩa marĩ ũkaga gũtũthondekera tũgathimwo pressure tugathimo sukari tugathimo kĩkĩngĩ Thank you chairman mau mothe ũrauga nĩ mega na members aitũ nĩtũkoretwo twĩna tũhinyĩrĩrĩkĩte ta health board nĩ kwaga handũ hena privacy rĩrĩa wathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ ũthiaga karumu gaku wĩ wiki na ndagĩtarĩ na ithuĩ nĩtũkoretwo tũtarĩ na rumu ĩyo na nĩkĩo tũramũria mũtũnyitĩrĩre na nĩtwamwĩrire Sunday nĩguo tũgĩe na kliniki itũ haha woni witũ yani vision itũ tũrona thibitarĩ nene mũno na nĩtũretĩkia atĩ nĩ mũgũtũnyitĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ na nĩguo tuone mbeca cia kwanjĩrĩria na gĩthũngũ nĩ mũtũheire arĩa mauma kuo nĩ matũheire na inyuĩ nĩ tũretĩkia atĩ nĩ mũgũtũnyitĩrĩra Ngai amũrathime tũgĩka ũguo na nĩ tũkũgĩa na kliniki itũ bwana chairman nĩ thengiũ mũno Ciani uko dakodo. Bwana Yesu asifiwe. No gukindira uguo patron witũ na our chairman yarauga nĩ tũranidi a room ya kuonera andũ ndagĩtarĩ one harĩa ona no igende nĩ iguaga hinyĩrĩrĩkĩte rĩrĩa mũndũ arenda kũmũria ciũria tondũ apart kuma gũthima pressure na sukari nĩ kũrĩ andũ mokaga makĩenda more devices na maũndũ marĩa maragerera na nĩ akoragwo akĩenda gũkorwo na mũndũ eika so nĩ tũrabatara rumu na nĩ tũretĩkia Ngai witũ nĩ akũmũhũthĩra nĩgetha mũhote mũtũteithie rumu ĩyo ĩrũgame na nĩgetha tũhote gũtungata Mwathani agocwo Tũmahũrĩa rũhĩ one koguo rĩ rũcinĩ rĩ tweta tuoria nĩ wĩna kĩheo kĩa architect kumbe tũrathimĩtwo kũrathimwo na cie ndĩmwĩre niĩ
muchungaji ndira mwathani na ntondo ndaugire ni anga tikaraja uria moi ndakwira gutiri kindu kiega ta kunyiha muheshimiwa kumbe ni architect okire na guko thutha gutucaria atucaria moka na mundu wita na moka na engineer unge witagwo Kihara na ni macora ndio gucaragwo na mbeca cigana ino haha no muone kari ga sketch no ni njore ta mahure irohi ta cokera iriki ni macora na meka mathabu mao na matwandikire maundu maingi ha patroni matwandikire maundu maingi muno na mauga rucio muchungaji ni gutwira ati rucio thaa 2 deacons ati aguku na elders ni mugoka ku round tiri haha urarokero tene kuruto niguo nyumba ino yambiririe rucio thaa 2 ndirurigini gutini rwatinyo ni muchungaji tiri weherio hajie gwako na tondu wa Ngai sade mugiuka mugakora hihi mahiga marugamite tugicaria uria tukugita ugai ni wega kwi Ngai na kuhura ruhi turenda riri na niguo ndiokire muchungaji ha muthenya ungi haha muthenya wa mande ndakora atumia eri guku marehete kuma haria nginya muico ni ndikuga horo wao tondu muchungaji kero ate ni ndi mucene mugadi kero ona ndirauga no ni wega oko ni ndimucede ndikire mucede no ni wega tondu ni ndikimenya goro cio na ngamuhoera mararehe mahua haria ja mauma muthi murore atumia eri mararehe mahua guku haria ja tathie muone patron wa Giodi eko gucia somo kanini tari hau ja mwionere nyungu ndiu kana ni mahua ti nyungu mahua matari moneka ati mego kogu mabate oguo magena ga shape oguo andu guku meruteire muchungaji arajitajira uka he mundu oka guku na hau andu kero we mucene muno ati ni gutheriro wero ndukero we mucene muno mauga marehe mbeca cia agacia kuhura cia kuhakarangi ndauga cia gikwire riu mundu oria mundu obetwo ni Ngai maroka andu angi ogera uria ndi mwanjira ni ndukanjuge ni ngarehe rori ya kagoto ni ballast rori ya ballast muhure irohi na ndukauge no ni ndi muwi na ni wega ona no witikira ngumenye ni turenda riri turikie ballast rori imwe muthanga rori imwe thimiti mihuko 50 turenda mundu ngiruta waya cia gwikira mahiga macio ni ciringi 5,000 kwejo ni twarehe mundu wa kweja ni auga ni mbeca cigana na ni kware mahiga ma kware rori imwe na labor no twarihio o hau uguo mbeca cigana ona gwaka nyumba yothe ni rike koguo ri health board mwaje twene patron kirugame haha mutohe mbeca mucikirite hamwe koguo cia elda twire andu a health board ukai ara matarutite ukai health board kujeni sasa kujeni by Sunday tutakuwa na hospitali yetu kama imesimama itakuwa tu imebakisha chuma wewe ina chuma gwaku wena chuma ciaku chuma imwe kana igiri lehe chuma yo ni gututeithia charity na taba mucira na maina hau ni muradehere mbeca kagendo tabe mucire hau uguo na mwathani wadehere mbeca ha nyingi tacira hau tera na ikaundu tondu kuri andu itoi matingiaria uru wakwa na matingijambia no kuga maugaga ndi mwega Elizabeth tiga kwihitha wanjiko acia ngwire ni mana ni nguhoyagira tondu ndi ndagwita uguo ukanjonora ni ndi ndakohero na ndiri na ni njui uria Ngai awikire maundu mega tarairathimo kimwe gwa kimwe ni na andu aria njitaga haha uguo rora hai watch them they are blessed andu acio ni arathime tondu nao macoka mahora thimu ni unjitire no ma Ngai akorathime acio meraga mwathani na mekeirwo maundu manene muno health board ukai health board kujeni health board ukai kai umuthi makiaga elder kai health board mwiko muti okay health board dagitari sege ukai ikirai mbeca ha igura hau mekire tugitaraga cigana ikirai
tatiga nguonie ici nĩ cigana ici nĩ cigana mbeca iria ciothe ciarutĩirwo nĩ health board rohũrai rũhĩ harĩriai haha mũtitie kwaria 100,000 plus indo iria merutĩire na makabanga ciringi 100,000 nĩguo ndĩrerwo nĩ treasurer mahũrai rũhĩ Ngai amũrathime na mũtikanage Ngai amũrathime na mũtikanage thengio mũno oya kondo hau ciarĩ ndĩ ihaha ihaha eroda ciringi 1,000 nĩndona arĩa matarĩ macio arĩa mararehe ikirai hau ni mararĩtie 2,000 ikirai ani nĩ atũhete ũcio nĩetekire kũgwetwo thimiti 10 ũka ciarĩ ndĩ cirai hau tondũ niĩ gũtirĩ hĩndĩ kamwĩta atĩ nĩ kũmũmena ndĩmwĩtaga tondũ mũrĩ arata akwa na tũrĩ arata nĩguo Kagendo niĩ nĩ ndĩmwĩtaga kaingĩ mũno na ndũkanaigue thĩna Muhesh na nĩ tũrĩ Muhesh ũngĩ gũkũ mchungaji Muhesh ũngĩ ũka Muhesh ũreka Rahabu niĩ ndakwaire kura yakwa na ngĩwĩkĩra campaign no nĩtwagũire no hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩtũrageria tunaenda ndani kabisa Muhesh Kagendo kujeni ciarĩ ndĩ tũhei mbeca arafu mwĩbangai mũke mũtũikĩrĩrie 10,000 nĩ megũtũma oi mũtitige mawĩiru 10,000 nĩ megũtũma Kagendo ka tu please Muhesh ndũgĩũke nĩ ndĩramenya nĩ waborirwo nĩ kũboro nĩ kĩaga kũigana hĩndĩ ĩngĩ gĩgakĩigana nĩ ũndũ wa Mwathani atakĩrĩ hathara kũrehe nyũmba-inĩ ya Mwathani rĩu we niĩ ngagwĩta na ndirĩ ndanoga niĩ ndenda kwanja ũnjĩte kwanyu Mĩrũ tũke na andũ maigana ona twambe tuge ũrĩa ũtũteithĩtie kuma na tuone mamu wanyu tũmũgũrĩre ndubi tũmũgũrĩre kĩ tũthiĩ kũu ũguo tũcoke tũthiĩ na mchungaji kwanyu Mĩrũ 20,000 ai tigai makoro 20,000 na ciagĩre Kagendo no itikuyugithia atĩ ũhoro wa Mĩrũ waigwa plani ni fago mchungaji weharĩrie tutaenda kuona mzazi wetu ambaye amekuwa msaada wetu sana hapa Muhesh nĩ ũgũka nilijua uliporwa na watu andũ makomenye andũ nĩmokaga mũndũ nĩendaga keũkithia mbere ya kono nĩguo hĩndĩ ĩngĩ makamenya gũkũ nĩ ũkorwo na Muhesh silent Muhesh mũrĩ mamũmenyana niĩ nĩ ndĩmũĩ mũhũrei rũhĩ rwega yes huyu ni Muhesh unajua tulifanya kampeni kubwa sana mnatuona tu hapa baby twamiringire na ndaikora Muhesh ndokamaka hĩndĩ wengi ngakorwo assistant waku harĩa ũguo gridatu na nĩ njaga tũmũrĩa rũhĩ aracia kũboro kũrĩa abũrirwo nĩ hanini na mũndũ eraga atĩ nĩwe andũ othe marauga na nĩ maheni wewe waigua warĩ oho na nĩ ndĩroka ndiũĩ kana gwathiĩ atĩa ndiũĩ gwathiĩ atĩa tũgũcenjia ciothe gũkũ tutabadilisha haya tutabadilisha ukai rĩu ndeherai mbeca 2,000 mchungaji thengio nĩgũtũhete 5,000 thengio mũno mchungaji witũ ndĩritũ nĩgũtũhete mbeca thengio mũno makĩria thengio mũno tũrehei ukai mũtũhe mbeca ukai Daniel thengio mũno ciringi 1,000 ndĩramĩonera kũnene thank you ukai kujeni watu wa Mungu tuinirei wimbo Kate mutirugame kana ndĩmwĩte hamuke na indo aya akiuka hapa hey ninakuita hapa ujue ni kitu gani unatuletea marori ici ciothe tũrenda nĩguo tũingĩrie ĩmwe gũtirĩ hĩndĩ ũngĩkorwo wĩ manager mũnene ũguo na ũtwagĩra kĩndũ gũkũ ũguo hebu jua ni kitu gani uniletee haya kujeni mtiuke tusindikishe Elizabeth ya beoda hele yaku Eliza
Wewe mradhime. Wewe mradhime. Haya. Asante sana. Wewe asante sana. Mungu akakubariki ukahama. Wewe ni wa hapa. Ngai ni mwega. Tunajua hey. Rizoka. Abotige. Nidirekero 10,000 ni Eliza. Nidirekero 10,000 ni Eliza. Tomugambirie. Eliza ndukanage. Ngai aturi akurathimite. Aturi akurathimite. Wahingũrwo ũguo makarara-inĩ. Wacaragu. Hau ũguo mũkĩaria hau ũguo. Nĩwe mũrĩ arata akwa. Mama Jane. Ũguo. Ũkairwo mũtũhe indo. Tũhe indo. Ũkai mũtũhe indo. Amutoga. Mutioke. Ukutete. Oh, good. Ukai mutohe indo. Kamutari. Aya. Evangelist. Pay bill. Ndugetwekere pay bill. Elders mutige okay. Elders yokai. na ndigatiga kuga twahoire guku na tukiuga no gukagira ndamenya aria maugaga no akuga no kana gutigathi uguo tukiuga twende kana tutiende ni national figure no turi muonaga tondu kahoria TV wahoria kuri angi marakia na makonekana watuhe ki ngiri ithano ni atuhe oguo tuhure irohere wega Gaya kurathime na gwika kaundu ke kwenda kuga hai unegera ukiuge hai Mwathani arogocwo Mwathani arogocwo ringi undu ri ngiuga agi is a living testimony ni ngoragwo ndi wira wa kanitha uyu na kuria Ngai andutite undu ri ngira youth never give up serving God it's not in vain Mwathani aroheo goci thiini wa social media kana media ini icio ndanathinekanio ndanafutwo wira ni tondu wa mathina no muthenya wa umuthi ni nie heanaga appointment ni kuri Ngai matuini rekei tutungate Ngai
kwa Ngai nokwo kwega. Elder Karanja, chairman, God bless you so much. Niwe watumire ndike kanitho-inĩ ũyũ. Ndirikana he mũthenya ndarotire na Elder Gojiri ngimeta na Karanja wa ofici, ngimwĩra ndarota Ngai akũhete ngari ya gũtungata, na hingo ĩyo ndarĩ chairman na ndarĩ na ngari, na niĩ ngĩra chairman ndarota Ngai ahete rwĩmbo na nduĩte mũnene mũno thĩinĩ wa wĩini, no ndiamenyaga kũgerera wĩini nĩkuo favor yakwe ĩkaima na irathimo ciakwa. Kĩrĩa gĩothe itarĩ na kĩrĩa nderiragĩria mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ ahete. Ngai amũrathime mũtungatĩri. Thank you. Mũthenya ndokire wa ofici ngwĩte ngoro gĩkũria rĩu rĩ, certificate ya kĩhiko rĩ na ya muoyo rĩ nĩ kĩndũ kĩmwe, ũkĩnjĩra angĩtungata Ngai. Today I'm celebrating God. Ngai amũrathime, nĩ ndĩmwendete mũno mũno makĩria. Thank you so much. Tumuhũrĩre rohi. Hata mimi utaniusia biashara. Ningo gũkora appointment. Ya hiyo. Uko ndikĩhoya rũtha. Mchungaji. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. I know that time is far much spent, but you cannot fail. Kwĩra Ngai nĩ wega. Niĩ nani ndarũgama ũhoro-inĩ ũcio wa health, tondũ privacy is key. Ndakorire na ndikũgweta tondũ kũragĩtuĩka atĩ twĩna Karanja mũcene witũ naguo nĩ ũingĩhĩte mũno. Gwĩciria ũrĩa tũkwenda kũhoerwo tondũ ithuĩ tunastahili maombi. Nĩ horu mũno mũtungatĩri na mũcene na chairman wake naguo niĩ rĩu no ndamenya no gũteithia ũrĩa ũngĩ, no karari witũ nĩ mũhoreri. Kũ karari ũrĩa Kĩmani nĩ mũhoreri, ngwĩciria nĩ egũtũteithia. Kiriniki ĩrĩa itũ ndĩrakorire hĩndĩ ĩngĩ mũndũ athiĩte kũrorwo hau, nake ũrĩa ũharagĩria gĩathĩ mũndũ gwĩtwo wakiri. Nake wakiri nake arenda atĩ abai mume nĩ gĩathĩ kĩraharĩrio na mũrwaru nake nĩ kũrwara eka atĩa. Ndaiga atĩ nĩkĩ kĩambagĩrĩra, nĩ mũrwaru kana nĩ gĩathĩ. Twaiga cierĩ nĩ ciaba, tondũ gĩathĩ kĩrathondeka ngoro namo maĩ ũrĩa araheo namo marathondeka mwĩrĩ. So they are equally important. No mahinda nĩ mareka atĩa, marahĩngĩcana. Koguo mũrwaru nĩ igwo handũ hake na cio ngoro cigwo acio, tondũ we nĩ ũthiaga na service ya hau atindaga agĩcario gũkũ mũndũ agĩa na thiũrũra. Nĩguo ikare na service yaku, ithuĩ nĩ tũkũgĩa citũ. Rĩu nawe mangĩrĩtio kũhe sabi icio tuoka kũhingũra. Na thengiũ mũno praise team, tondũ rũcinĩ nĩ mũtũheire rori ĩmwe ya mũthanga mahũrĩra irũhi. Nĩ wega mũno kwaya, tondũ nĩ mũtũheire rori ya kagoto. Mũtikĩmahũrĩre rũhi. Na wĩra ũcio tũkawambĩrĩria rũciũ rũcinĩ, nĩguo tũgoka gũtinia tape, nĩ tũgeka lounge ya wĩra ũcio, tũgoka hau na tũbuti tũu twanyu twa white. Thaa igĩrĩ twĩ hau, Ngai atũteithie na atũkinyanĩrie nĩgetha tũkũne sabi. Within a month rĩu wambia kũruta wĩra waku, na waruta wĩra waku nĩ ithuĩ tũraruta, nĩ wĩra witũ ithuothe. Na koguo we are so glad. Rũciũ nĩguo tũkenja marima, nĩguo tũkenja mũthingi, na nĩ twera andũ a karagita moke ũtukũ, tondũ ciana citũ tikwenda ningĩ ikore wĩra ũkĩrutwo. Koguo wĩra ũcio ũrambĩrĩria thinacara cia ũmũthĩ. Wĩkinya rũcinĩ gũtirĩ tĩri wĩ hau, wothe ũhoro ũcio nĩ mũthiru. Na karagita kau nderwo karenda 35, tũrenda kũrĩha 35,000 nĩgetha ũhoro ũcio ũthire. He mũndũ wĩ haha ũikaire thĩ, na mũtungatĩri nĩ ahunjia wega na ndaigua ta ndema, no o ũrĩa kũrĩkĩrwo atĩ ngũkũ ĩngĩrekio ũmũthĩ ona rũciũ no yendagwo ĩke atĩa. Rĩu ndĩrarĩ na roho ũcio wa kuga nĩ ndĩrekire ira, tondũ kwĩ maragina twekire harambĩ ya building ĩrĩa ngakĩ mawĩra maratũrutĩte, nĩ ithuĩ twoimire mabati-inĩ ngakĩ. Ĩyo nĩ ngũkũ na itumbĩ rĩu nĩ rĩareki, ũrĩa tũtekĩte nĩ rĩarĩnda, na twerwo makorogoca mathondekagwo merwo mathondekagwo atĩa, nĩ kĩriga kĩa Ngai. So what we did yesterday we did it, but today tũreke itumbĩ rĩa ũmũthĩ. Mũtihe 35,000 twehere hau, karagita kararega kĩruta wĩra ũcio. Twandũ 35 ngiri ũhoro ũcio ũthire. Aigwarikana kwage rũcinĩ thaa igĩrĩ harĩa
one karagita ũrĩa kareka tũgwĩka atĩ hau kana andũ nĩ marutire mũndũ ũkũigua nĩ egũtũikĩrĩria karagita kau goke karu tondũ no nginya gwatuĩka tũkwenja thĩ tũiganane na mũthingi wa cukuru koguo nĩ hekuma rori ta 5 cia tĩri hau kanyamũ-inĩ kau quite a lot na tũkwenda gũthondeka mũthingi nĩ twerwo nĩ engineers tũthondeke mũthingi mwega tũngĩkenda nginya gũthiĩ igũrũ no twĩke atĩa so we want to have it right at the first time tũthondeke mũthingi mwega twenda gũkambata nĩ tũkambata na tũrahũthĩra ngathĩ nĩ mũrona ngathĩ ĩno ya cukuru tũtirathondeka ngathĩ ĩngĩ mũndũ arĩa ambataga hau igũrũ wamwĩra twĩkĩrĩte ĩtagwo ndũ twĩkĩrĩte kĩrĩa ĩno ya kwambata wamwĩra twĩkĩrĩte lift rĩ tondũ no tũgũgĩkĩra rĩtarĩ tondũ ĩno nĩ ĩrakĩambata mũno 4 rĩ no wamwĩra twambatagĩre ĩrĩa tũhũthĩre upstairs ici cia nĩ meciria wega mũno koguo kwambata igũrũ nĩ tũkwambata ngoroba cigana ũna no mbere twambe tũthondeke haha thĩ tũkũne macabi rĩu tũtigĩte icio cia kwetwo tũngĩenja maũndũ maya mangĩ nĩ tũgwĩka na cuma nĩ twakĩbangĩrwo maũndũ mothe tũrenda Sunday gĩkinya tũkorwo twambatĩte hau hangĩ mũkwenda twĩke atĩa mũndũ ũcio tũmwĩke atĩa kana ngũkũ nĩ irarekirie ira gũtirĩ itumbĩ nĩ gũthondekwo rĩrathondekwo rĩakĩrekio rĩ rĩtikĩrehwo tondũ ngũkũ ĩngĩkĩrekio ndĩrekagia merĩ mũthenya nĩ rĩmwe o mũthenya na tondũ nĩ twarekia rĩu rũciũ ningĩ wakĩgĩa nĩ kwenda gũtuĩka ngũkũ ya kũrekagia o mũthenya mau tũreketie nĩ mararĩirwo marĩa tũtarekete nĩmo ma kũhũthĩrwo nĩ tũraiguanĩra hau tũraigire tũtikũrutĩra Ngai na kũringĩrĩrio nĩ kwenda kaigua nĩ wenda gwĩkora wagĩrĩirwo nĩ gwĩka thank God almost every week gũtiraga mũndũ gũka wabici kuga ndĩrenda gwĩka ona na ndikagwetwo na nĩndaiga mũcene ũyũ wakwa naguo nĩ ngũũhũthia ndikũgweta yorokire njĩra nĩ ngũhaka rangi ici nĩ mbeca ndĩragĩta chairman na amba ume chairman atanatonya tondũ kuona nĩ ũkonana na thĩna Sunday koguo ndanamuona niĩ ndaigua ndĩrathiĩ wega ũngĩona itegũkũgwetanĩtwo ũmũthĩ rĩu mũtikuona mũcene wakwa rĩu nĩ balanced rĩu nĩ bara ndĩrathiĩ ngĩagĩraga onariĩ ngwĩciria ndĩrathiĩ ngĩhonaga koguo rekei twĩheane wĩra-inĩ ũyũ gaka ti kanyamũ kanini mũno gakliniki kanini tũremwo nĩ gwakana nĩguo twakĩte gwitũ maũndũ manene so let us hurry up within the week ũrĩa Ngai egũgũteithia gwĩka just twĩna pay bill ya clinic kĩrĩa pay bill tu no ĩmwe no ũkandĩka health board within this week rekei tũrĩkie wĩra ũcio twĩra mũhoere tũũririkane na nĩ tũĩ atĩ within a month this one will be done and tomorrow we have already started and we are praying for it na nĩ tũĩ wĩra ũyũ ti wa ũkombo nĩ wa kĩrathimo rĩu ngũhoya Ngai atũteithie matumbĩ ma rũciũ marekio reke meke atĩa nĩ matũmwo harĩ ithuĩ nĩgetha tũkĩrute wĩra ũcio tondũ nĩ wĩra mwega na chairman rũciũ LCC ĩkorwo haha rũcinĩ arĩa makoneka na brigadiers tũgwĩkĩra uniform Sunday tũkamũra nacio rũciũ arĩa makoneka rũciũ moke nacio hau mũthoithe na wĩra ũcio ũhote kũrutĩka we macabi nĩ tũgũkũne mau marĩ ho ndũgakue ngoro so wabici ya RCC na engineer nĩ twamwĩra oke nĩgetha na matina tũrĩhia gũcora nĩmona mũcara ũcio nĩ watuĩka approved tutineka atĩ na nĩ tũĩ Ngai nĩ egũtũteithia gwĩka maũndũ macio mangĩ asanteni sana Mungu awabariki na atuongoze tukifanya kazi hii neema yake ifuatane na sisi God bless you. Amen. Engineer Albert nĩ atũhe thimiti 10 tũmũhũre arũhĩ Moses na Chiaridi matũhe 10,000 Kagendo 20,000 Elisa 10,000 angĩ 5,000 Ngai amũrathime na mwĩke wega na nĩ kuona no nginya nyone atĩ nĩ mweka ũguo thengio mũno nĩ gũtĩa maguta macio
Ngai witũ atũrĩa mwĩkĩte wega na inyuĩ mũtigathĩna na mũtikaga in Jesus name. Deacons, tusimameni tuombee offertory. Tusimameni kanisa deacons, tujaribu Everlasting Master, in Jesus' name, we want to thank you because you give the best in our lives. And this afternoon we have gathered from the best and also brought something into your house. We want to pray that it shall be used into noble cause, so that as it propagates the good news of our Lord Jesus Christ, that our homes shall be blessed, our families shall blossom, and God, we shall witness the kingdom grow in numbers every other day. We want to bless your name and give you praise. In Jesus' name, do we pray and give thanks. Mwathani agocwo, nĩ wega nĩ harĩa tũkinyĩte, tũkagatha Ngai tondũ macio mothe nĩ maitũ, ona mathaa mangĩthiĩ twage kũrĩkia, no tũkũigua twathiĩ twĩna mũrigo, no tũngĩrĩkia marĩa twĩhokeirwo nĩ tũkũigua ngoro citũ cikenete. Gwĩta ngatho rĩkũriganĩire, health board members nĩ mũrorio mũmeet thutha wa gĩthomo, nayo parish brigade nĩ mũkũrio ona inyuĩ mũmeet thĩinĩ wa teens vestry kũrĩa second floor. Studio gĩthomo kĩrongoreirio mũkristiano nĩ gĩtũmaga mũkristo akũrane rĩtana rĩa mwanya rĩrĩa o mũkristo etĩirwo nĩ Ngai witũ. Mũkristo ũkĩrĩ na mũnyaka nĩ amu mweri 3 mweri wa gatatũ P.C.E.A Social Church rungu rwa Reverend Albert Gĩkonyo ũgakorwo arĩ mũthenya mũnene wa mwanya wa Christian Education Sunday. Mũthingi nĩ kĩndũ kĩrĩa gĩkuaga mũtũrĩre wa rũciaro ona arĩa matarĩ aciare ũrĩa magatuĩka. Wĩkinyie gatene tũthomithio nĩ Boniface Ndegwa nĩguo tũtũre tũrĩ ciana cia Ngai witũ kũna matukũ-inĩ mothe tũgũtungata. Nĩ Sunday ya mweri 3 mweri wa gatatũ. P.C.E.A Social Church koragwo Kayole Spine Road thutha wa Shujaa Mall. Come experience the presence. Thank you very much. Studio tuwekee ya Friday. Ĩyo nĩ fellowship ya Monday fellowship Friday no mweri ĩmwe, koguo mũgoka nĩ tũkarutwo through mchungaji witũ, nĩ tũkarutwo nĩ ndungata ya Ngai Ngaruya, na nĩ mũkarathimwo mũgoka tene thaa 12:30 Friday Monday fellowship. Ngai twamũrathime na mwĩke wega, nĩ mũgũciona thĩinĩ wa online. Thank you very much. Na tondũ ciana ciothe cigũikorwo ciĩ midterm, I'm a campaigner of children in the children ministry, so tugakorwo turi na ciana citũ teens, wana youth na brigadiers na church school wote wamealikwa, tusiwaache nyumbani. Niĩ ngũmũtongorageria njĩtagwo Jane wa Kimani,
twakinya mwisho wa githomo gitu na nitukuheo kirathimo ni mutungatiri. Basi tuinuke zote. We niwe Ngai hamwe na ithuĩ matukũ marĩa mothe tũtũrĩte o mũndũ handũ hake, tuonete kĩrathimo na wega waku, ũgatũtuga na mĩtugĩre ya magegania, gũtũkinyanĩria haha ngumo na gũcirwo gũcokerera, gũtũrehe nyũmba-inĩ ĩno nĩgetha tũgũkumia na tũkũinĩre na tuge nĩ wĩkĩte wega ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ, ngumo na goci nĩ ciaku, tũranie hamwe na ithuĩ. Na rĩu wega wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka, ũrĩa ũtariĩ, ũrĩa ũtangĩthomwo kana kwĩrutwo nĩ mũndũ, nĩwe ũheanaga nĩ ũndũ wa kĩrathimo gĩaku. Ũrogĩa hamwe na ithuĩ, ũrotũrania hamwe na ithuĩ, kĩrathimo kĩu gĩa Ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩrotongoria ngoro citũ, kĩrotongoria maũndũ marĩa twĩkaga ma o mũthenya, nakĩo kiumia gĩkĩ mbere itũ kĩrotuĩka kiumia kĩa ũhotani, kiumia kĩa irathimo, ona kiumia kĩa ũira, atĩ nĩ wĩkĩte na nĩ ũgwĩka na nĩ ũgũtũtongoria, ona tũgĩũka kiumia gĩa Christian education. Mwathani twagũthaitha tũharĩrie ngoro na meciria na indo nĩgetha wĩra ũyũ wakinyanĩra, ngumo na ũgoci nĩ ciaku, nĩ ithuĩ twĩgwatĩre kĩrathimo. Tũranie hamwe na bamĩrĩ ici, tũranie hamwe na mawĩra mao, tũranie hamwe na mĩhang'o ya o mũthenya, marotũnga kĩrathimo gĩaku, marotũnga wega waku na tha ciaku iria itathiraga, na nĩ kuma rĩu nginya tene ona tene. Amen. All members of the LCC nitukurio tufuate procession ni undu wa special LCC iria turi nayo. Kidogo tuge na andũ erĩ a praise tuthie nao haha tubangane muthenya wa Sunday ũragakorwo. Peterson and nani coordinator wako wapi? Peterson and Jennifer, can you follow the suit?